gikinya matũra-inĩ wa Mwega ta wa Mũru nĩ ũkunderu wa kĩgĩna kana mbeca iria kaunti ĩno ĩkoragwo ĩkĩamũkĩra. Rĩngĩ mwĩroreri no eyorie mbeca iria ikoragwo ikĩrogotwo, ona mbeca icio ciarogotwo taũni ĩno nĩ ĩrĩhaga aruti a wĩra arĩa marĩ 22,000 makĩria ma ciringi bilioni 1.2 o mweri, na nĩ kũrĩ na mahũthĩro marĩa mangĩ. Koguo na tũkĩaragia maũndũ maingĩ no mũhaka twanjie hau, tondũ ũrĩa ndanjia kuga atĩ wĩra ona ũtanarutwo na moko wambaga kũrutwo na mbeca, na icio nĩcio ikoretwo na ũnyihu thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Iria ciĩkuo rĩ ihũthagĩrwo, that's a discussion altogether. Tũkorwo tukirora ũhoro ũcio wĩgiĩ kĩgĩna na ihinda-inĩ rĩrĩ Lydia nĩ tũkorwo tũgĩũka kũrĩ we, no twambe tũthiĩ kũrĩ Mwaniki Kwenya, tondũ Kwenya we wĩ MCA wa Nairobi CBD, na hau kabere nĩ wakoretwo ũgĩteta ũkiuga atĩ onjoria maragũtũmĩra mbica na video cia gũkuonia ũrĩa gĩko kĩiyũrĩte kũu, na thĩna ũcio nĩ ũroretwo tondũ icio ciarĩ ciumia 2 hĩtũku. Nĩ twaigua biũ na biũ akiuga ũhoro wa kĩgĩna, no twarora ũhoro mbeca iria thoko irehagĩra kaunti ya Nairobi nĩ kĩgĩna kĩnene mũno. Thĩna ũcio nĩ ũmũrĩkĩtwo kana mbeca iria ironganio mathoko-inĩ onjoria acio nĩ maraciona ikĩrutithio wĩra? Thengiũ mũno, ngeithie mwĩrori wothe wa Inooro TV na arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, na njuge nĩ thengiũ nĩ gũtũhe nafasi ĩno. Njoke njuge tanamba ũcokia kĩrĩa kĩu gĩaku, njuge Nairobi ĩrogota GDP ya Nairobi nĩ 27.5%, not 20%. Nĩongerekete 27.5 harĩ kĩgĩna kĩa bũrũri. Njoke ngwĩre MCA ya Nairobi nĩ 124, not 127. No yakũra mũthikĩrĩria ũrĩa kũrĩ nĩguo ndakagĩa na information tofauti. Nominated ni 39. Okay. No, it's 124 minus 85. Muroni yake mathafu make narua. Njoke njuge negoeto na thina muingi muno thine wa CBD, to nikuo is the largest, second largest ward in the whole country in terms of population, in terms of complexity. Kana gukorwo na maundu maingi mara happen at the same time, ni ward the most complex. Ogera population ya CBD na na rutia maigira town every day ona no juge to achieve it todo population yo iguru muno, na kuringana uria mutongoria wetwo fio ne fio uga ne twale mo ne go compare na nikyo igwa horo wa 1 shillings 1 vote very very important, todo ni wodi yakode ko compare na wodi ige ciothe iyo ne constitution kana county isio county dege ona population ya kana activity ya happen na thini wa CBD every day. So wodi yakwa ne wodi yayo nko kwekero wega muno, na ni no jorio na etuike constituency by its own, todo ne kinyetie ikiro ciothe in terms of population, in terms of offices. Maundu maya makoma ki happen thini wa CBD ni maigi muno na ni maundu maritu muno. Juge ohoro wa takataka ni athon thini wa Nairobi County, todo facility ile cikoretwo ciĩkuo thĩinĩ wa Nairobi County nĩ nini gũkĩra takataka producer gone andũ every day. Na njoke njuge ũhoro wa takataka ti responsibility ya county peke yake, it is a collective responsibility ya kila mũndũ, tondũ gũtirĩ ndũ gĩtuĩka we wanyua soda wikie barabara uge county nĩ ũramahe revenue kana kĩ. It is a collective responsibility ithuothe. Nevertheless ndiga ku blame county, na county ngime blame ndra blame county na ndo wa ukorwo rĩngĩ matirahota kuhota maku involve andũ directly. Ogera thoko ya muthurwa andũ acio nĩ ngoetwo nyingĩ complain na gakorwo ngĩhũrwo mũno nĩ thoko ya muthurwa, tondũ ta rĩu andũ acio nĩ tũkĩmabundithia county iko ĩkĩbundithia andũ acio how magĩkorwo me responsible na takataka yao. Number 2, ngĩrora takataka ya muthurwa nĩ takataka ĩgĩkorwo productive na ĩkorwo nginya gĩcario. If we look at maũndũ progressively na future na benefits ya takataka, ogera mabũrũri mangĩ governor koetwo akĩaria ũhoro wa ũrĩa agi transform takataka ĩtuĩke energy, nĩ ũguo nĩguo ingĩenda. Niĩ ngoetwo na machine ngoetwo ngĩ-advertise atĩ product iria ciauma thĩinĩ wa mbembe, waru, minji, cabbage no citheo na ituĩke irio cia ngũrwe kana ituĩke irio cia animals. So niĩ ndĩreciria korwo andũ no mahote gũikara thĩ wega, ona county kĩrĩa maone kuo takataka ĩyo ĩtuĩke productive, ĩthondeke mawĩra
na ithondeke product igituika ya kuthirwo ni kindu kingi. So hava tatu kwaniria heki uri kuritia mutongoria wa muri ati kana within 1 month. It's not 1 month, it is 2 months. We agreed 2 months, 60 days. Iria governor agirwo no kwage perform na kuma hindo twagia na miario eyo ni ndirona kwina a lot of changes tado ona president mwenyewe ni aiji committee kuheana gari igana rimwe lori cia kukua takataka arauga ni kuma national government shoke thini wa county government niguo ahote kuhe governor kana Nairobi county facilities enough cia ukoikio takataka, and that's where we are heading to. Na joke juge andu aria mandikitwo ni governor Sakaja ni andu makiria ngirinya thaa ici a Green Army. Green Army yo ne uko ikiruta wira tondu no ngikwo wina andu aingi muno ndu na facilities, ndu na marori, ndu na mashebe, ndu na mashiko makwa takataka, ndu na hurubaro, ndu na mbeca cia kumariha maundu macio mothe no ngimako magitwarana. So complain to MCAs ne tuone national government no na come in tondu for sure mbeca iria tuheagwo Nairobi ni nini muno na mbeca turogota Nairobi ni nini muno compared na population ya tuina Nairobi na mawira marĩa makirutwo. Mawira ma Nairobi ni mawira makiongereka every day. Takataka no yo muthi rucio kore ni acoka. So twafatara progressive kana kaundu sustainable tondu tutingota gukorwo tukioya takataka umuthi na tu expect rucio tutakona takataka ira produce oro muthenya. Thoko yakwa ya muthurwa niwe hunagia Nairobi ngima na marigiti. So you can imagine marori maya mothe mareha kambi na bebe na indo iria ingi ciothe na andu aria makoo makihuthira indo cigakoo cigitwarwo thiini wa thoko ya muthurwa. We need andu makoo makianiria na tukorwo tukiruta wira twi hamwe niguo tuhote gucenjia uhoro wa Nairobi. Uhoro wa Nairobi ni muritu na ni complex. Tutanacoka hau thutha reke twambe tuthi gwi Sam. Ndathikiririe kiria kiho muno Kate ni ta gatagati kanyu MCA na governor mutaraiguithaniria ni hari mitaratara iria mwaraniirie mukaiguana ati kuma haha kigina kiaingira turihuthagira u na mitaratara igakorwo ni iragararwo Sam. Thank you muno niguo tukaribisha haha na nyambie kugeithia andu a Nairobi na muno muno andu aria manjagurite kuria Mwiki Kasarani constituency. Njuge ohoro wa nie njikaraga committee ne ya budget na committee tuika ya budget tukore tukihitukia ma budgets na thina uria ukoretwo iho twahitukia budget tutionaga maundu maria twahitukia ta mekikaga ucio niguo thina uria tukoretwo twiho. Nie njikarite committee ne ya transport tukauga ni tukwenda guthondeka barabara citu cia Nairobi tondu uthio wa Nairobi ni barabara gutari barabara njega Nairobi guti ni marauga Nairobi ni kwenda mbeca nyingi no kireke tubatire tuyurie ni atiriri mbeca icio Nairobi ina cio nini ni hotete kuhuthika na njira ya bataire nima Nairobi ina aruti aingi a wira mbeca iria tuheagwo ni thirikari ciothe cithiaga kuriha aruti a wira itu hau ni sawa no governor ni aratwirire na ni njikaraga committee no ya budget eroraga kina mundu ma revenue aratwirire mwaka wa 2024 25 arogotire bilioni 13 hakuhi bilioni 14 mbeca icio citumikite ati ithuĩ twahitukirie budget ya bilioni 3 guthondeka barabara icihũthĩkĩte nĩ twahitukirie milioni hakuhi 1 billion cia basari nĩ ciheanĩtwo kuma basari ya mũico twaheanire 2023 ya third term twaheanire January. Koguo 2024 yothe kino mũthĩ tio twaheana basari mbeca icio ciĩko nĩ twaranagia nĩ twahitukirie barabara icio twahicire ciathondekirwo nĩ cigana cithondeketwo ĩrĩa ya advertisetwo peke yake ni RY na ĩmwe ya Kasarani Clay City suppliers nĩ marĩhĩtwo tondu thĩna ũrĩa twenda guo mũnene thaa icio no ngĩ-advertise wĩra Nairobi gũtirĩ andũ makoya wĩra ũcio nĩkĩ tondu gũtirarĩhwo. Ici nĩcio ciũria iria tũranagia na governor witũ na tutingĩakinyanĩtie hau tũkinyanĩtie o andũ nĩ maranagia ona mũthabari ũmwe no nginya mũkaranĩria ũguo nĩ gũbataire kwaranĩrio. Niĩ hakwa niĩ ndingĩtĩkanĩra atĩ biũ Nairobi ona tũngĩongagĩrĩrwo mbeca nĩ twambe tũmenye mbeca iria twĩ nacio citũmĩkĩte atĩa. Budget ĩrĩa twahĩtũkirie nĩ ĩrutithĩtio wĩra
mbeca iria nini twina cio cia barabara na maundu maria mangi ni cirutithitio wira ohoro wa garbage twina president augire wega muno ti wira wa mundu wa Nairobi koya takataka tware dump site ni wira wa Kanjo yoke takataka gwaku nyumba itware dump site uguo niwo gubataire koguo issue ya ati takataka ati ni rapa ilharia tondu president yoririe hara wakulima ati ndibate gukoro iho uyu ni wira wa Kanjo ona kabando marute ciringi ina yani andu mongererwo oro uyu unitithanio na mai na siwa ona kabira guna rari ha ciringi 20 kana ciringi 100 uyu kikiria he mweri no takataka yaku itige kuonekaga hari eri riu ke tuthie gwe chief officer muno rugamirire maundu ma common na miako na chief officer maita maingi gikiro giake ni hakuhi na gia CC kana ni ndirahitia no tukirora toigua makaya maria na mateta maria marathi na mbere muno ni kigina department yaku ihana atia na hihi inywe kigina muraruta ku thank you na ninya benite ageni ando aria maratuthikiriria aria maigua ruthiomi ruru na ni thank you muno ni gutuhe kanya gaka nyambe njuge ati nima county ya Nairobi ina kigina gikundereku na nikio kaingi urakora mabata maria meho methaini ri ona budget ya hitukio ri tutirahota kumeka mothe tondu urahitukia taru budget ya 24-25 yari billion 42 no mbeca iria turahotire gukorwo tunacio moko ri citina kira billion 30 tondu he iria ciri national government cigoka ci billion 20 na ici ingi turarogota cirari billion 13 ukona riu hau hena deficit ya more than hakuhe billion 10 riu mifango iria yothe taru uraigwa budget ni allocated to mbeca ici he fara mbeca ici he kira kingi aiko mbeca ici itigocoka ikinye moko wira ucio ndungihota kuruteka na riu ukoraga riu ira undu ndunahota gwikwo procurement kana ona wikwo procurement ri ugatuika pending bill na hau niho urakora riu taru angoro ni mbeca mwaka ucio wahituka ntwari ha billion 1 WDP programs ishikagwo ni MCA ni ciari hika bilioni ngima no ugakora kuri ona mafata mangi no ni turahe ciana irio cukuru na sina yo ni program irari ya makiria ya bilioni na ugakora kuri ona maundu mangi tari staff no nginyo uma motivate na no igwa staff aige mena insurance ni iriaga hakuhe bilioni 2 ugacoka ugakora misara mbeca iria ciothe ciumaga national government ciothe nginya gutiri nduru etigaraga mbeca icio ciothe cithia kuriha musara koguo mbeca iria itigagwo cia mahuthiro county citigaraga o mbeca ici cia own source revenue na hau no ho turihira insurance hau no ho tuririha thitima hau no ho turigura maratathi koguo cia development igakorwo itigitwo mbeca nini muno koguo kamurengeti kagucio na guku mwena ungi gakanyiha kagucio na guku mwena ungi gakanyiha na ikio turaiga atiriri ni he kwendo harona ritho ringi angoro ni tabarata icio ri niguo he iria tugikite ona gwake kwa kagoni njui ni he bara iria tugiakite kwao na WDP ni tuhotite wika bara nginya kundu gutari na bara ona imwe ta kuria ruthe mitu tukahota waka bara kundu gutari na bara no kigina kingiaga gukorwo ki enhance tari kuma national government no tuguthi na mbere na go struggle na gukorwo gutari na sustainability na nikio uraigwa president his excellency William Ruto na turenda kumucokeria ngatho muno to ni akoretwo agiteithia angoro ni mbeca cia bara ukaigwa ni allocate mbeca ta bilioni 4 cigathie kuria kura no cirathie si dedicated ati mbeca icio cirathie guthondeka bara cia Nairobi farasi ni meto eno neno o kumanagia na hau mbeca ni cirutitwo ingi cia gwaka macukuru cia gusupport wira ucio no governor nake no arageria tondu na kuma oke ni twakite stadium ithano mathoko no marathi na mbere na kuria mutuni no turaka thoko kuria ojijo no turaka thoko o kumanagia na hau ciana no irakiria koguo na ona horo wa garbage governor no ageretie muno tondu uririkane Nairobi ni kwagire planning ya miaka mingi no na nginya arutia wira a gutheria town gutirari na nikio rona ni arageria gwika long term planning na strategic investment ya garbage management nikio rona ni andikite arutia wira ngirinya on top of that akagura marori refuse compactors more than I think agurite more than 60 trucks they ne wa period ya koretwe ku no na mwaka ucio rathirire ni araimite kuriha marori hakuhi 24 o mwaka ucio wathira nigetha kugie na capacity arafu riu ni kwina proposal ya gwithondeka Nairobi Green Nairobi company nigetha riu to sort out logistics ishi mathina maya marokira ha nigetha garbage etige ku pile is a logistical issue kuhakikisha ati kwina lori cia kuigana na lori ici ri ni irahota guthi ikoya takataka
na takataka yo gathie Dandora na cikahota gukorwo cie wira rucio ndereba ho ti munogu lori ina maguta agoro ni kuguru ituire kuguru ni gwacokio agoro na maintenance yagiro no wika ni ekirwo koguo Green Nairobi company ri igukona specialization to ya Nairobi Water iri nigetha gukorwo na efficiency iyo tondu efficiency iyo niyo iraga ya kuhakisha ati garbage nirarogotwo o muthenya na mifango yo yothe in the pipeline na no tuthiete wega no tukinyite wega no tugicoka hau nigetha tuhe no anyitite mikanya ndaigua Samu akiuga koragwo kamiti-ini ya budget na ringi budget ni irahitukio ikaga gukinyarira ni kuga budget ikihitukio mathabu maria mureka matiriho mbeca icio citiriho ni kuhitukia no twakinya liquid cash kana mbeca iria ibatie kuhuthika citiriho uguo niguo thirikari kaingi onongero national government uguo niguo ibangagwo ni hakoragwo na kindu gitagwo budget deficit national government ri mahitukia budget ya trillion ta 3 ri KRA ikarogota tuge trillion 2.5 ni makoragwo na mifango ya uria megucaria bilioni 500 makaiga megukomba haha na megukomba haha county government twathondeka budget itu ri hena shortage iyo ri hatikoragwo na gukomba hatikoragwo na mikakati ya uria shortage iyo igwikwa atia koguo twathi kurogota revenue kugie na kunyihira agoro tukuite turenda kurogota bilioni 20 tadu twigite tukorogota bilioni 20 no turarogotire ki 13.8 nona hau hena deficit ya bilioni 7 na itinarogoteka koguo mifango iria yothe yari mbeca-ini icio gutiri hindi ingihinga tondu mbeca icio itiriho na uguo niguo hau niho twagirwo ni kurora atiriri agoro Nairobi no iheo more support kana ikiheo guarantees ici ciagirwo ni kuheo National Treasury nigetha tukahota gukomba deficit iyo mifango itu yothe igoka ikinyanire tareke gutaririe kidogo tafadhali budget ri tugithondeka budget ri kana igithondekwo ni executive ri ithondekagwo na maundu maria ma expect mende gwikwo mwaka ucio no gutiko na mbeca solid ci hau ni revenue ithondekwo revenue ikorogotwo budget iyo ituike fulfilled na hau ni hondo inge maferaga tondu hondo mungu ndoragia horo wa budget no budget real money it's not real money nego forecast kana for planning moga atiriri ni tukwenda guthondeka bara ino ni tukwenda guthondeka WDP ino tukwenda guthondeka stadium ino mugaka mathabu macio mothe moka 44.4 billion no illegal things be iria mugiko mwe nacio at hard ona no kwa mutene na mbeca ni be iria mukurogota no ria mugucihuthira so be yo cigiaga uguo chief aratariria mutigana na deficit kama watigona na pending bill so finance cia Nairobi nigio ndauga ni collective responsibility ona andu itu ni metikire oko ni license andu ni metikire kuriha tondu ngia kuriha license ya ule ureka na we expect your services ndugia kuriha takataka iyo na niho president auga atiriri mundu ina nyumba yake bilioni yake ri ahote kuriha takataka yake hote gukuika tondu ni uko blame county ndira ya takataka no wewe urihire takataka iyo ndwenda gwika atia wina hoteli wa produce takataka no wewe ukirihe urihe takataka iyo ndukwenda kana ukadoji ukahe chokora utuko na mugoteni mathi maitia barabara so uguo turauga it is a collective responsibility ya kila mundu kuma he MCA tondu MCA ona niyo kuwa murigo munene muno niyo blamagwo takataka yonekana niyo nyona andu makihura thimu ukona urumirwo no nduramenya takataka iyo ri ona we mwenye no kumenya atiriri aikio the right place kanona ithio tu estate lane to ngona matathi tukariha mundu fulani and it has happened elsewhere it has worked koguo nike igenda kuga atiriri andu ni matie ko blame to governor peke yake even us ni blame rege make governor ni kwa kurutira na MCAs turutira twi hamwe as a team nigetha mathina maya me hari athiri ma mundu wa muhuri wa biashara ri aginyirita unia kota kuginyira ri nake governor ako eho athikiririe na twanirie tumenya atiriri tuguteithia mathina macio ati thank you fioni fio nawe ndrona ukihea gucokia ona tugucokia muno ni no kuikira mukodende tweyo ati budget ikoragwo itanya maundu maria tungihota gwika no yo no gikorwo we optimistic na maundu no wego kamandika hau nigetha uhingi ucio no riogi no ndu riogi wiho na kiria gitumire njuge no muhaka tuheo mbeca kuma hari iguru ri ici cia guku no ihote kuunganio no ndu ri ungi twagirirwo kumenya ri Islands andu ri ingi maikaraga Islands gutire igoti makoragwo makiriha Nairobi ona ria migunda ona no makoretwo mari thina munene na ithuĩ twi bunge ya Nairobi ni turahetukirie mutaratara wa kuregularize buildings icio ciao na county ni gukorwo ikirogota makiria ma ciringi bilioni 5 koguo ni twageria kuga
na njira huthu ni atiriri mathina me kundu guothe no muhaka ona muikari wa Nairobi we wikaraga Mwiki we wikaraga Gitari Marigo we wikaraga Njiru no muhaka mwitikire kurihaga rate na approval cia migunda na rates cia migunda anyu mutige kuhomia andu a Keren andu a Muthaiga na andu a Runda tondu na andu a CBD tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tukuĩte Nairobi ya mwena ũrĩa ũngĩ na ũguo nĩguo kũrĩ na nĩkĩona town ĩno nĩ ĩrahotoma na ĩkahoma nĩ tondu wa gũkorwo ĩkuĩtwo nĩ andu a mwena ũyũ wa Westlands andu a Eastlands matirĩ teithio makoretwo magĩtũhe mũnene wĩgiĩ mbeca na unfortunately kũu nĩkuo mawira maria maingi makoragwo magithie ta ithuĩ Runda takataka nĩ ithuĩ tũyoagĩra na Muthaiga gũtirĩ ngari cia kaunti ciũkaga gwĩka atĩa no rĩu acio nĩo makoragwo magĩka atĩa makĩrogoterwo na gũtirĩ ũndũ munene gũtirĩ mbeca marehaga thĩinĩ wa gĩbeti kĩu gĩa kaunti koguo no mũhaka twarie mana twarie ũrĩa kũrĩ andu matige kuhomia ari ange aya thengio na Lydia nitagĩkorwo tukĩigua ũhoro wa andu arĩa matakoretwo makĩrĩha kĩria magoti mao na wehe nĩ ũkoretwo ũkĩinvolve harĩ mĩhang'o ya gũthiĩ kũngania mbeca iria thirikari ya kaunti ĩraiga atĩ it's old makiria ma 50 billion ni andu aria magikoretwo magikara nyumba na matikoretwo makiriha mitaratara yo ethiete atia na makiria kuona ni tondire andu makiyumiria guteta no ugakora andu aya marateta mundu urakora ena thire wa makiria ma milioni 1 kuri thirikari ya county mihang'o yo irathie na mbere atia mihang'o yo ni yateithirie operation icio twekire na nitwathire kurogota rates iria cirogotagwo kwi migunda na nitwakigerio na kurogota mbeca iria andu magikoragwo magika billboards permits cia planning ona mbeca cia nyumba na tuge mwaka ucio ni undu wa operation iyo ni tuongereire kuma the previous financial year twarogotete bilioni 12 ni twahotire kuongera bilioni 1 mwaka ucio rathire turahota kurogota 13.8 billion koguo mifango yo ni yari na umithio ona gutuika andu ni makionire ta mahihinywo no he housing hari andu gamirire njuge ni twari na tukoragwo na nyumba makiria ya 20 andu aria mahutirio ni eviction matiekirire andu 100 ria 50 koguo is a very small fraction matukire affected tondu acia giothe ni ma respondire positively na makihota kuriha nyumba na magikiteithia kigina tondu housing enyi kahe billion iyo ni yarehire more than 300 million extra money ya na ni giteithia gukiriha ona mathire ma WDP koguo njuge ni twateithikire na haha mbere ntugwithi tukimprovaga system citu na process cia guke enhance revenue no toguo igua mheshimiwa Fiu auga ati regularization bill iyo irahitukirio ni gututeithia nigetha taruku Eastlands andu makite matakuheo permits makite matakuriha rates twathie ku riu ku regularize migunda ona miako yo yothe ikitwo ku riu at least nimekuhota ku contribute kigina na tuhote kuona turatarget operation yo no tuteithie kuona bilioni 5 mwaka ucio ni koguo ni turarata tungi succeed ni tukuhota kuona bilioni 18 mwaka uyu na riu ni tukuhota kuri hari hamathire maingaingi na gwika program nyingaingi aya no gitwire niki kwerekanaga ati ni murahuthira nyanake niguo gukorwo mukiruturura andu aria marakiregera nyumba icio njuge icio cia kireo allegations na tondu ithu wira twarutaga ni wa twahuthagira officer a county na aria andu aria makiri na mathire ona no makiendaga kuhomia wira ucio koguo ni gwakire na a lot of maundu maingi undu gitagwo go poison the well no ithu twakirutaga wira kuringana na mutaratara uria ukirikuo tukihuthagira borithi na aruti a wira kanjo haya Sam Gona ta he undu kwenda kuga nigetha tuthi mwena uyu ungi ni kwenda kuga undu umwe na undu PS witu hau haha wa county no ni ndetekanira rugo marauga andu ni marihe magoti niguo gukona mbeca cia maendeleo no gutiri hindi projects cingiakwo kuma hindi ria twingerire kino umuthi uyu thina witu wa mbere wari stalled projects ugioka gwakwa Mwiki kana kiwanja kiu agweta kwena social hall ciambirie gwakwa kuma 2022 twaingira niki citarikite kino kiwanja ki Joseph Kang'ethe na kwena so niki ni citarikite gwakwa gutire barabara yakitwo in county ni kuri project igire kwe WDP arauga na ni kuri capital yo ni ya governor WDP nta CDF itu ni ngaheo mbeca ngauga barabara ire guthondekwo
na barabara icio mucemanio witũ wa mũico na gavana atĩũrire budget ĩno twahĩtũkirie ya mabarabara arĩhire supplementary budget akiuga contract ici twaheana nĩ ciambe tũcibunje tũgũre materials nĩ kĩ nĩ rami tũgũre indo icio ciothe barabara ici nacio citũ tũcithondeke kina hard parking na nĩ gwakwa nĩ ndekire ũguo cia WDP ya phase 3 ya Catholic agĩkinyia ndakĩrĩa hau ũguo gavana akiuga tũmwĩtĩkie na tũkĩhĩtũkia supplementary budget nĩ arutire wĩra mbeca icio ciathire ku materials nĩ ciagũrirwo nĩ ciekĩrire rami barabara ciathondeketwo ta CBD no hoka gwakwa ndathiĩ kũria barabara ciakwa icio igĩrĩ nĩkĩ tutarutire wĩra ngorio hena MC30 kumwe magunĩkire na kumwe rĩu niĩ gwakwa barabara ici ciakwa igĩrĩ police kĩrĩa cia phase 3 na ti gwakwa peke yako nĩ across nĩkĩ citathondekirwo na nĩ twahĩtũkia budget na nĩ 3 billion you see woka capital ndũrĩte ndaingĩra ũguo ndambire tũkĩallocate gwakwa tũkĩallocate barabara ĩtagwo police line na deliverance kũrĩkĩrĩrio 40 billion ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yathondekwo na sector-inĩ ĩyo ona nĩtuge kwa mũingĩ nĩkuo kũndukagwo nĩ mũru wodi ici ingĩ ciothe nĩkĩ kĩallocatĩtwo niĩ ngauga atĩrĩrĩ thaici twĩ hakuhĩ na election ici 13.8 billion ta cia mwaka ũyũ nĩ arauga WDP tuuga atĩrĩrĩ mbeca ici tũheagwo nĩ thirikari ciothe nĩ cia mĩcara tũtigacĩkĩre mathabu ici titigacĩkĩre mathabu no 13.8 billion basarĩ mwaka ũmwe nĩ 800 million WDP arauga 1 billion kuma 2022 to date nĩ 1 billion nona to 1 year koguo nĩ ngauga atĩrĩrĩ ona tukiugaga tondu andu ni manjuragia ta muiki mweci mwana wakira turihe mbeca kwina nduma barabara kwina nduma gutire kindu turona barabara ici tucire ciekirwo rami kiwanja giki gitire kiarika koguo ni ndona biashara ruthaga biashara mwana mwangi ndiragwo biashara maundu maya makwa kiwanja giki ni mbeca warire cia contractor ici ni ukoretwo kioro koguo ni ngoretwo ngeia mbeca nona tukauga atiriri ona andu makirihaga magoti na kaunti ya Nairobi uguo mauga ni kaunti nene ugithii makaunti maya mangi ya Kiambu na kukungi ni monaga kina donor fund no Nairobi umuthi uyu you know twa utilize mbeca cito wega na rĩu yarĩ issue kina harĩa State House reke Samu nĩ tũgũka harĩ we tondũ ndaigua nĩ harĩ na kaũndũ karagĩthi na mbere kwĩna arĩa marakiuga gũkũ Nairobi nĩ marekĩrwo maũndũ twathi macinani matirarĩha igoti reke twambe tũthiĩ mwena ũyũ Kate nĩgetha nao tũigue arĩa tũkĩrĩ nao anyiti itemi nao marauga atĩa nĩ mwathikĩrĩria atongoria aitũ makĩaria na ngwĩciria mwena microphone mwena ũcio na ndĩrakĩona mũthuri ũgwĩtwo Benson kana Nelson no urenda kwamba gucokia kiuria ndeke tunengere Nelson yambirire Nelson tuhe kiuria giaku tu na njira nguhi nigetha tukorwo tukigwa no twire nĩ igoti mutarariha to mbeca citiraigana gwakinya nĩ mathabu ma budget yekwo gutiri mbeca cia kuruta wira ngithie mwiroreri wa Inooro TV uria wi Kenya na nja ya Kenya njoki ngatho ni undu wa this invite wambere njuge ati thirikari ya kaunti ya Nairobi idire ngirire wathani-ini na idire meka campaign matwirire ati Nairobi ina mbeca nyingi muno na ni moyo kuria mbeca ciuragira koguo omangiheo kamweke ni makuhota kurogota mbeca ciothe ona matiku nindi gwetie mbeca kundu kungi na marutire aikari a Nairobi wira uria wagiriire tukirwo horo wa takataka ya Nairobi ona matiku ni na mieri 6 takataka itaninetwo tukiheo uhoro wa mabarabara maitu maria me Nairobi ni maguthondekwo no njugi ati gatagati ka maundu macio mothe ni maundu manini muno mekitwo thiini wa miaka 3 iria thirikari ya county ikoretwo iho kiugo gutire kindu tungi expect kinene hindi iria kwagia na bara gatagati-ini ka MCAs na governor
koguo wa mbere nĩ wega MCAs na governor maikare thĩ tondu turona tutigarĩtie tu o mwaka ũmwe tu wa kũruta wĩra mĩaka 3 nĩ ĩthirĩte na nĩ wĩra mũnini ũrutĩtwo mwaka ũmwe nĩguo watigara ndiũĩ kana nĩ gũkũhotekeka gũkorwo atĩ maũndũ marĩa tũrererwo nĩ kaunti atĩ nĩ tũgwĩkĩrwo ũhoro wa kũrogotwo kwa matakataka na gwaka mabarabara na ũndũ ũngĩ ũkoretwo wĩ kuo mũnene mũno na mũru mũno nĩ atĩ Nairobi nĩkuo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna thayũ mũno na security nene mũno ũmũthĩ tũrona nĩyo kaunti ĩrĩa insecure thĩinĩ wa Kenya na angĩkorwo gwĩ kaunti yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ndongu mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ kaunti ya Nairobi tondũ nĩkuo biacara nyingĩ cirĩ na nĩkuo nginya mawĩra maingĩ manene mũno makoragwo marĩ magoti maingĩ na otaguo MC maroiga tuge ati ũhoro wa kũrĩha licenses ũngĩaga gũkorwo ũtarĩhĩte licenses mahinda marĩa magĩrĩire ũteng'eragio mũno nĩ thigari cia kanjũ rĩu koguo niĩ nĩ njũĩ atĩ ma licenses nĩ tũrĩhaga na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩha magoti kwa thirikari ya kaunti ya Nairobi kĩrĩa tũkoretwo tũkĩona nĩ mbeca ici tũrĩhaga rĩ nĩ atĩa ciĩkĩte ona ciĩ nini rĩ nĩ atĩa ciĩkĩte no nyende atongoria kana atongoria wa Nairobi ũtwerethere nĩkĩ gĩtũmĩte maũndũ maya kũhingio nĩ ngatho mũno Nelson Kenya tuigue nayo mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa Ndagũrĩti concern yaku na angĩkorwo wĩna kĩũria kuma kũrĩa atongoria itu thengi mũno nĩ kũheo chance ĩno ya gũka haha Inooro TV njĩtagwo Mwangi Benson kuma kũrĩa Kawangware na ndĩna kĩũria kwĩ aheshimiwa aitũ wauga atĩ governor witũ ahetwo mĩeri ĩrĩ ya kũruta wĩra na akoretwo ho mĩaka 3 nĩ 3 thaa ici ya ũruti wa wĩra nĩ difference ĩrĩkũ ĩyo nene mũno ekũrehe gatagatĩ ka mĩeri ĩrĩ atarĩ eka mĩaka ĩyo yothe akoretwo ho no kaũndũ kau nĩ ga concerned mũno na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwendaga kũria madam executive Lydia wauga ũhoro wĩgiĩ cukuru budget ĩrĩa ciana ciheagwo ũhoro wa irio niĩ nĩ ngoretwo kũu ground mũno na irio iria ciana icio cirĩaga nĩ irio njũru mũno so regarding mbia icio wagweta nĩ kiwango kĩnene mũno kĩa mbeca na irio iria cimakinyagĩra nĩ irio very poor so no mwagĩrĩirwo nĩ mũrore hau mũno reke ciana cirĩe irio iria ciagĩrĩirwo cukuru citwarĩrwo irio njega citige kũheo ciĩtagwo bulga kaũndũ kau nĩ gakoretwo gakĩani hat mũno na ngaigua nĩ gakoretwo gagĩthĩnia nginya ikaria mwena ũcio ngoragwo ũndũ ũcio mũrore mũno mateta makwa thengiũ Mwangi nĩ ũndũ wa gender balance kana maiganania reke twambe tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgũgĩtwo Nyoka Binake tũigue kũrĩa mwena wa Nyamakĩma maũndũ maikarĩte atĩa nĩ mũrarĩha igoti na mwarĩha igoti motungata nĩ maramũkinyĩra kũringana na igoti rĩrĩa mũrarĩha na angĩkorwo wĩna kĩũria gĩaku kũrĩ atongoria arĩa twĩ nao studio wĩ mwĩtĩkĩrie thengiũ mũno nĩguo tũtuga ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ wa Inooro o tũrĩa tũĩ Inooro nĩ rũĩ na hamarĩtwa makwa njĩtagwo Nyokavi wa Nyamakĩma kana mwendia wa Kupa Lemon Iced Tea ĩrĩa ĩteithagĩria nginya mwana wa Mathare so rĩrĩa wanyua Kupa Lemon Iced Tea no hau nĩ ũgũtũikia kĩndũ hau nĩ ũgũtũikia kĩndũ wagerera gacĩra kau na rĩu ngwamba kũgeithia eroreri mũno ndĩ kĩbindi kĩrorereirwo mũno nĩ andũ a Nyamakĩma twĩ zone 12 zone 12 o zone ĩna 10,000 direct na o mũgongo wa mũndũ ũcio ũmwe nĩ akuĩte makĩria ya andũ 10 kana andũ 20 ona angĩ nĩ kũrĩ mena andũ aruti a wĩra 30 koguo tũraria ũhoro wa andũ a 100 arĩa twendi direct marũgamĩte na makarũgamia maũndũ mao na mũthenya wa mũthĩ ndĩ mũkenu mũno tondũ kĩbindi gĩkĩ twĩna our MCA wa CBD Kwenya na nĩ mũndũ tũrutithanĩtie wĩra nake very closely na maũndũ marĩa Kwenya athiaga namo metha-inĩ nĩ maũndũ tũkoragwo ithuĩ tũmũtũmĩte tondũ o tũrĩa ũĩ atĩ Nairobi it's the heartbeat of Kenya of East Africa koguo nĩ kaunti ĩmwe ĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki mũnene mũno not only in Kenya but East and Central Africa tondũ nĩ ũrakĩona kinya UN nĩkuo ĩkĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ithuĩ twĩ andũ a Nyamakĩma
nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgitĩrĩire economy ĩrĩa nene mũno makĩria ona thĩinĩ wa Kenya tondũ nĩ ithuĩ aruti wĩra mũno na andĩkani mũno makĩria ũrĩa ingĩenda kuga tondũ Sakaja no mũrata wakwa mũno makĩria ndathikĩrĩria tongoria mũno na niĩ nĩ ngoretwo ndĩ ũtongoria-inĩ mũno na nĩ tũgĩtuĩka nĩ tũrakĩhũrwo kinya thimũ nĩ president direct na maũndũ marĩa mangĩ no niĩ ndathikĩrĩria maũndũ marĩa maratũhingĩca mũno nĩ kwaga gũthikanĩrĩria ũkaga gũthikĩrĩria mũndũ ũcio wĩ hau ni ũthikĩrĩrie ta mũhũri wa biacara ndatũma MCA mũthikĩrĩrie tondũ ti mĩcene nayo aroka kwaria ndeto iria ci on the ground nigetha mũndũ ũgwĩtwo governor akahota kũruta wĩra na ũrĩa na the need iria ciĩna andũ first priorities nĩ kuga mateta manyu mwatũma matikinyaga kũringana na ũrĩa mũtũmanĩte ona makinyaga tu no mũndũ agekĩra mbamba matũ tondũ ũndũ wothe nginya na mĩciĩ-inĩ itũ twarega gũthikanĩrĩria na twarehe siasa nĩ tũthiaga tũgate pointi tarũ ndĩrona hau mũkĩrespond wega mũgĩtwarana wega mũno tondũ nĩ mũraheana kamweke ga kwaria na gũthikanĩrĩria the moment twaga gũthikanĩrĩria thĩinĩ wa Nairobi handũ hau nĩ hathiaga hakarehe thĩna na rekei ndĩmwĩre the sitting governor the sitting MCAs na arĩa maroka twaga gũthikanĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũrĩa hota kũruta wĩra wake twaga kũruta wĩra kana twaga kwambĩrĩria na kĩrĩa twĩna kĩo ũira wa ma gũtirĩ hĩndĩ wĩra ũrĩrutĩka koguo nĩ twĩnyihanĩrie tũthikanĩrĩrie na rĩu hau nĩho ithuĩ nĩ twĩhĩtĩte na tũkauga nĩ tũrenda Nairobi sasa na nĩ kĩama gĩgũkorwo kĩna hinya mũingĩ mũno koguo mũndũ ũrenda gũka oke anda ithuĩ tũmwĩre na ithuĩ reke ngĩkwĩre na niĩ nĩ njĩraga ona MCA witũ nĩ tũmwĩre niĩ ndirakũhũra thimũ ngĩgwĩtia basarĩ ndirenda mbeca ciaku twĩna mbia citũ twĩna cio nyingĩ kũringana nawe ani nyoka biri nigetha tuhe mũndũ ũgwĩtwo Kĩmureri ũrauga atongoria mathikanĩrĩrie nigetha wĩra ũhote kũrutĩka nigetha woka kũnjĩtia mbeca cia kũrogota takataka rĩ ona ndirabucabucia no mbeca ndĩrĩkũragia atĩrĩrĩ nĩ cigana na ngũrĩha kũ ngarĩha no ihoro wakwa outside na ũkaga gũthikĩrĩria MCA ũcio na niwe mohaku mutkwenya ri na niĩ ti kũmugana ndiramugana tondũ haha ũira wa ma niĩ kwenya tũngĩmwĩta ona kaingĩ ageragĩra nyamakima akiambata na kũu rũgongo nĩ ũmũthĩ mũrauga atĩa na nĩ atũthikagĩrĩria no the moment waga gũthikĩrĩria Sakaja ya thimũ yakwa ni woyaga na ni watwitaga waingira watwitaga mweri rita rimwe riu anga ni uriganirwo ndathikiriria ndiraigua kiri urarĩrĩria muno ta hena ũteti uregucia Kĩmũrĩ tondũ ukoretwo ũteti-inĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi na ndathikiriria ngaigua ngucanio ĩrĩa ĩrĩho gũtiratwarithio wega na nĩ ngwenda ũgĩcokie kĩũria gĩaku kana wĩna kĩũria ũtũrorithie thirikari ĩrĩa ĩrĩho na thirikari ĩrĩa twarĩ nayo ya Nairobi Metropolitan kwĩna ũtiganu kwĩna maũndũ macenjetie na nĩ ũrona ũrĩa tũthiĩte na mbere ta maũndũ mekwagĩrĩra. Okay, thank you. Nĩ kamweke gaka na njuge ona nĩ ngwenda kwamba ndĩ chairman wa Jubilee kũrĩa Starehe na nĩ ngwenda kwĩra andũ a kũrĩa Starehe twĩ gũkũ na CBD ĩrĩ thĩinĩ wa Starehe koguo mathĩna mau maingĩ mũno mambagia kuma Starehe in general na ndĩkĩmere makĩrorere nĩ njũĩ he mũndũ wĩtagwo Paul Kĩirũ Macharia nĩ njũĩ nĩ marerorera kũrĩa mũno nĩ ndona makĩnyandĩkĩra ũria kĩũria kwenya kĩũria nĩ ngũkĩmũria njuge mathĩna marĩa mekuo thaa ici kũringana na ũrĩa tũrona na ndĩta mũtongoria wa Nairobi rĩ kwaga gũthikanĩria nĩ number 1 to tarĩu makĩingĩra nĩ ndonire governor akiuga ũhoro wa hawkers na hawkers magũmĩire CBD kana magũmĩire Starehe akiuga ona matigakorwo makĩrĩhio magoti mau manene agĩcoka akiuga aroka kweheria kĩndũ gĩtagwo Kenya KRA nĩguo andũ marute biacara ciao gũtarĩ na thĩna ndio sector-inĩ ya transport na mathĩna marĩa tũkoretwo namo kũu gwa transport nĩ ũndũ wa county government ĩno ya Nairobi ona matirĩ moneka thirikari ingĩ ciothe cianakorwo kuo tondũ wa mĩbango mĩũru ya county government ya Nairobi
njugi atiriri uhoro wa governor ri ona ni muritu muno kwariririo andu aya ni marathire maratura muthenya ungi marenda kumu impeach na mararogota signatures nyingi muno na ithu tumathuraga aya mararogota signatures nyingi muno marikitie maundu mothe maretwo kwirwo uria megwika na niyo twathurire matuteithagiririe kuria tutangikinya tondu ithuothe tutingikorwo kou marathie marerwo a mwena uyu witu wa mwena wa thirikari maretwo ni president a mwena urio ungi nao maretwo ni baba na mwari urari umwe na ni megutwira ha tondu meho marerwo meherie mujadara ucio na marorio murenda kweheria ucio mwikireu kuratuika ni mundu wa rurimi ruru rwitu turaria koguo mundu wa rurimi ruru rwitu turaria kana ni utongori-ini kana ni biacara-ini no muhaka hihinywo na marakieheria ni maratwira uhoro wa mieri eri ni megutwira mehaha ni megutwira ona irari ngatheti-ini actually maraheo 60 days maheo 60 days ri governor athurirwo miaka 5 kwenyari agithie guikirio kura ndaikeirio mieri eri aikeirio miaka 60 months kana miaka 5 tondu ithu ni ithu twathura governor ri mundu uyu wacoka guka gutwira ati muhei mieri eri arute wira na miaka 3 ni muremete ri no kiu ni kiuria kimwe joge gwire kindu kingi MCAs ya tigani ura himagire muno gukiaria muno ni undu wa kuringana mundu ringi ni eguthia rore aria miario emwe development ni ikwaga gwake tondu andu ayo mainimite kindu gitagwo basari ona mangihara matu ona mangiakabara ona mangikatia basari andu ya maimitwo raia yo kiu nikio giukaga kuri we direct haya nyume hau njuki horo wa development bara icio ciagirire gwakwo guku county ino ri na stadiums na maundu mau mothe ri niki kiratuma twambiririe projects tutari na mbeca njiganu ati tondu turatanya ni tukona mbeca ciganona tureka uguo ni undu wa siasa na gwiciria administration yenu eri kuori kuma hari iguru kuma hari president igoka ginya matambaniti kuma iguru ginya kwi governor riu merekeire kwi ma MCA ati ni andu a maheni kiria meranira matihingagia no andu ara mena thina muno ni aya MCAs tondu niyo mara tariu kagwa gikwira gwake rucini agiuka ri no muhaka ni acemanirie na andu maiganona tondu niwe wikaraga na andu biyo ne biyo uyu ri agikwira gwake mathina maria meko ona tha ici me haha korwo no marute thimu ciao tondu ndiramenya uria twaragia na kuria no kuria tariu aya mena bara oigi nene muno kaundu kau mararegire ku impeach governor uhota gukona andu aya makia guthurwo ni undu woguo tondu kurerikana marehe ni offer iraigirirwo metha-ini niguo meherie ndikuga ni iriku no riu ngauga atiri no ndenda kuga ni megutwira ndenda kuga atiriri riria marathie makaina makenda kuina rwimbo rwa governor ati ni araruta wira Wanjiku ni arona wira ucio kirutwo ithuĩ ni ithuĩ Wanjiku tutirona wira ucio kirutwo andu aya mbeca ni monaga county ni onaga mbia monaga mbeca njega muno budget iyo makorwo matanyite ona gwiciria ona kaga makiria no handu ha guthi gwika development kana maundu maria megwika meguthi kwi Wanjiku mambaga guthie kuriha ona matirihaga pending bills ni turariha kwariria horo wa pending bills na ngimwira haha hindi cio ari kindu 121 billion iria iyo etwo county ino andu marwarite age makaremo ni guthomithia ciana kuria mathoma na ni ma supplied na matingirihwo tondu andu aya handu ha kuriha kana gwika maundu maria me haria matwaraga tukesi igoti-ini aya marihaga mbeca nyingi muno kuriha mawakiri tondu hau ni 50-50 njugi atiriri no muhaka metikire ona okuonia governor wira uria wagirire kurutwo ati ithu twathurirwo ni andu tariu kwenyari uyu ni kunene muno ena andu aingi muno no reke njuge tu gwake kwina andu aingi muno aria mangimumirira haha amake koguo ena matarajio matarajio maria marauma kwi raia ni maingi muno kuriwe ati ni urarorwo iguru tondu andu acio matikinyiraga governor mundu makinyira governor wa wakoragwo ari MCA na ngiuga kwenya ndiramugweta tondu niwe wa CB niwe wa gwakwa ndirenda kuga othe ona kago ona fioni ona aria matari haha niyo macemanagia na bara nene muno koguo nao ri ndimeri atiriri ndimoria atiriri hindi ya murathie mukerwo ni president ati tigana inohoro wa kuheria mundu ndamuhe mieri iri ni kuga atiriri maundu maria mothe muronete moru ri matirari ho nitaguo murerwo riu ni hindi tukurora wira wake uri okurutwo
woguo horo wa metropolitan Ndĩrenda mũico kia metropolitan ndĩrenda nĩgetha ndũkanine gakuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twambe tũmũhe kanya kau karĩ oho reke njokie kia metropolitan hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũndũ wĩtagwo na NMS kwarĩ kwega mũno na wĩra nĩ warutĩkire na nĩ kuonekire wĩra ũrĩa ũngĩrutĩka no niĩ ndĩ ta mũtongoria wa gũkũ Nairobi rĩ no njũrie atĩrĩrĩ tũngĩkĩra NMS nĩ kuga andũ aya wĩra ũrĩa twamaheire matirakĩruta twamekĩrĩra wĩra na matire na MCAs ti wĩra maremete wĩra ũraremera kuma harĩa he governor koguo njuge ngwire ngĩrĩkia ngwire atĩrĩrĩ nĩ tũreke MCAs marute wĩra wao matekũingĩrĩrwo kuma igũrũ na macoke nao ta rĩu ũhoro wa nyũmba icio nĩ ndaigua madam nĩwe wĩ kũu kwa nyũmba ũhoro ũcio nĩ thĩna mũnene mũno Nairobi ĩno tondũ mũndũ nĩ okire nĩ erirwo nĩ ekũingatwo nja na ndaigua nĩ atarĩria na nĩ wege haha ndaigua nĩ atarĩria ũrĩa gũtaingatanagwo nĩ goons nĩ tuonaga andũ nĩ tuonire Citizen na tukiona Inoro ũrĩa kwaingatanagwo andũ magathi makaiywo indo magekwo atĩ na mũndũ ũcio nĩ aramenya na thirĩ na nĩ okire atĩrĩrĩ nĩ gwamba kũrĩha 50 nĩ gũthingia thaga icio ingĩ mũndũ ũyũ ahete county mbeca nyingĩ mũno kuma rĩrĩa anairwo nyũmba ĩyo woka kũmũ victimize nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa aroka arauga nĩ gũgĩcoka kũrĩha nĩ kũrĩa itarĩ na mbeca icio so ndĩmere njũrie MCAs aya kĩũria rĩu ndĩmũrie atĩrĩrĩ mwathurirwo nĩ governor kana mwathurirwo nĩ andũ arĩa akũrĩa mumĩte murutagĩra wĩra president kana murutagĩra wĩra andũ arĩa mamũthurire thenge mũno Stanley Kimure kana Stano kuma kũrĩa Starehe kĩũria kĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe kanya ga gũkorwo magĩcokia nĩguo magĩtwĩre nao nĩ ũ marakĩrutĩra wĩra no ihinda-inĩ rĩrĩ tũthiĩ kwĩ James Mwangi nĩ chair kana nĩwe mũrũgamĩrĩri wa endia a mĩarĩro Nairobi na nĩ makoretwo na gathĩna na mũno na thigari cia kanjũ kũrĩa makoretwo makiuga nĩ maraha mũrithio na njĩra ĩtagĩrĩire rĩmwe makerwo mathiĩ haha rũciũ makerwo acati hau koguo James Mwangi no tũtarĩrie hihi mũkoretwo atĩa Nairobi na oho kwĩna mwĩgariũrĩre wa mwathanĩre wa thirikari ya Nairobi ũrathiĩ atĩa na hena mawatho magathĩkĩtwo kũmũteithĩrĩria wa mbere ngwenda kwamba kũgeithia mũthikĩrĩria na nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria a Nairobi na nĩ ndĩretĩkia nĩ mathikĩrĩirie tondũ nĩ ndĩragĩthoma haha na ngakĩona ũrĩa marakĩũria ciũria iria mangĩenda hihi gũkorwo ngĩũria kana tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ wake nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mweke twaheo nĩgetha tũkĩaria haha tondũ tũthikĩrĩirio bũrũri mũgima na rĩngĩ nginya nja ya bũrũri wa mbere ngwenda kwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩrĩa twĩnayo ya kaunti ya Nairobi na njuge hũka kana mwonjoria wa ũcio wĩtagwo mwonjoria wa Mwarĩro hihi rĩtwa rĩrĩ hũka ndiũĩ rĩgĩthondekwo rĩathondeketwo tarĩ ũrĩa kĩrĩa rwĩgĩ rũrĩa rwoyaga njui nĩ tondũ andũ acio by then kana hau kabere nĩ makoragwo makiura na Mwarĩro ũguo no kũrĩ maũndũ maingĩ mũno macenjetie thĩinĩ wa sector ĩno na kĩrĩa gĩtũmĩte wa mbere macenjie nĩ communication ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ho gatagatĩ gaitũ ithuĩ na atongoria arĩa marĩ kuo ũgakora MC ũrĩa twĩnake kana governor ũrĩa twĩnake nĩ aratũthikĩrĩria twana kĩrathi na governor ona rĩmwe nĩ njĩrĩga kũmũhũrĩra thimũ na akanjĩra nĩ hinya mũno kuona governor akĩoera hũka thimũ na tũgakĩaria nake na thimũ koguo no ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ mũno wa that communication rĩrĩa tũrakorwo twĩna maũndũ twĩnamo nĩ tũcommunicataga nake na tũkaranĩria nake na tũkagĩa na maũndũ mau tũrateithania nake no kũrĩ oro ũguo kwĩna maũndũ marĩa makoretwo marĩ kuo hihi tũrona matirathiĩ wega kana marabatara rĩngĩ kũrorwo na njĩra ya mwanya for example ta rĩu kũrĩ kũndũ hũka maheirwo kana onjoria maheirwo kũrĩa cocoro-inĩ na ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ cocoro kwĩna mathĩna marĩ kuo one ta rĩu mũthenya wa ira nĩ kũraurĩte na rĩrĩa kurĩte nĩ kwabatiĩ gũkorwo gũthondeketwo no gũtiakoretwo gũthondeketwo na rĩu gũtathondeketwo gũkora mwonjoria ũrĩa ũrenderia hau no ahingire wĩra ainũke koguo for example kũngĩtuĩka nĩ kwakiura kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ mwonjoria ũcio na nĩ ũrĩa wĩragwo nĩ wa hand to mouth atĩ kĩrĩa akwendio mũthĩ nĩkĩo agũthiĩ ahũthĩre mwonjoria ũcio no ainũkire kana ũigue nĩ arahoya fare na agakorwo ena mathĩna ta mau na nĩ onjoria ingĩ mũno ta rĩu ona wĩ chairman ũkorwo na mathĩna maingĩ mũno ta rĩu ũngĩrora onjoria twĩna makĩria ma onjoria 6,000 na onjoria 6,000 marakwĩra atĩ we ũhana MCA we wĩ chairman wa hũka tondũ ũrakora mathĩna marĩa ũraheo mathĩna ma mũndũ wĩ kũrĩa gwakaga kũrĩa Mwiki tondũ ũkĩte kwenderia Nairobi na nĩ wega tondũ gwĩ thoko ĩrakwo harĩa Mwiki no nĩ aroka kwenderia Nairobi tondũ hũka kana mwonjoria ũcio ethaga harĩa hena ũingĩ wa andũ koguo rĩrĩa aroka kwenderia kũu mathĩna marĩa arakũhe
urakora ringi ungi ni ahingirwo nyumba ni ekirwo maundu mau na ona tutuikite andu maheni muno to tariu ringi ni ngukienda gukinyira muheshimiwa na ndageria kumukinyira ndarega kumukinyira kwa ukiria ngwika ngumwira na muheshimiwa ndari kuo yenja ya bururi nigetha ngiambe ngieherie mathina-ini mayai acoke agithie kurora akore atiriri kwina kaundu kahanika marigitie ukore mundu uria ngugite nja ya bururi ri hau koguo twina mathina muno tariu atongoria tukore tukuo thiini wa sector ya onjoria miariro ugakora maundu maria turaheo ni andu aria turatongoria ona mamwe mamo ona no mehereire ugakora thimu yaku ni kuhurwira hurwo hingo ciothe tondu wa mathina maria marikuo then undu cio ungi ni horo wigie communication gatagati gaitu ithue enyewe na thigari cia kanju njuge wa mbere hau mbere ona tutingiarianire nao riu ni turianagira nao na tukaraniria nao ni tondu wa utongoria uria wiho no ona kuri oro uguo ri tariu ni kugite na changes thiini wa hare iguru na ni ngwenda ku address muno utongoria uria urekirirwo of late aria marekirirwo mararutwo aya marekirwo ayangi no njuge no nyende hingo akuragia na changes icio hare iguru ri atongoria aria marikuo thiini wa hukari kana thiini wa onjoria miariro ri magakorwo ni mararirio nigetha ukamenyekana maundu maria mangikwo na maria ithu twiko tugiteithika tondu riria kwagia na mathina ta mau tugithie kwariria atongoria cio riu aria mekiritwo thiini wa sector ya huka kana ya onjoria miariro tugiko tutigoko twaririe ithue kana twaranirie na utongoria uria wiho ni uko na mathina maingi muno tondu riria wakora tariu ni njiriga guthie haria mirigo etwaragwo ya kinyitwo haria hetagwo general store waikora ni ndakora mutumia wi hau ena kana kanini ni anyitiirwo wira na ndirabatara gukorwo ngicommunicate na utongoria uria wiho nigetha makorwo mutumia ucio ni agiteithio nigetha akorwo ni agukiinuka na kana kau gako gatigu kiiguira ho haria general store na for instant tariu hari mutumia ngo wari hau mwariro uria kwendagiria nikio aigwa metekego onjoria miariro niho ekirite safi ciake cia kuria ikaraga na niguo agituika kuu gutikuingira mundu o wothe riu wi chairman wa huka ni urabatara gukorwo ni uraiguithania na atongoria aria mekirwo hare iguru nigetha ukorwo ni ukuhura thimu na akorwo ni ukuiguika nigetha ukorwo ni mutumia tocio uhingiririe service ciake hauri akorwo no konda gwiteithio na mwariro ucio gukinyititwo ri ni akiho service yake nigetha akihote kuinuka inyuĩ ni muraraniria ni murahota kwaraniria ni gukoretwo na that communication though ni turenda gwitikia ni tondu wa changes icio cirekirwo ri no twende gukorwo kwina undu ungikorwo communication iyo ni ya cenjia kaundu kariho nigetha tuhote kwanĩrĩra na atongoria acio marekirirwo aya thengio ucio ni James Mwangi netia kana ni muikarĩrĩti wa endia miariro ni Hawkers ni tukorwo tugiuka kuri Charles Gicira ucio nake ni tia watwarithia anduthi Nairobi ni gukorwo agituteithĩrĩria gutatha kwa wega cigie ruhonge ruru rwa ukui wa anduthi na makira kuona rukorwo rwandikite namba nene ya andu ethi Nairobi no ihinda-inĩ mbere ya tuthiete kuri Charles twambe tuthie kuria mucii munene wa Nairobi tunyitare na mwandiki itu Njenga wa Wambui uria wihandite cemba kuu niguo uturehera uge wa aikari uhoro ukonainie na ndereti itu Njenga angikorwo ni uranjigwa na njira igwete tutaririe wiha na oho giturehere uge wa aikari acio gatho muno makiria Kate Muthoni na Ikua wa Boshi mwikuri uguo mwena wa studio gwete muno makiria ndi guku mucii munene wa Nairobi ahora twamukira ni hakuhi na barabara iri koragwo gikiumira uguo na barabara ya Thika Road na toguo rona ni hindi twi haha uguo ngari ni cia guthie Murang'a andu aria makoma magithie Nyahururu andu aria mathia kuri mwena wa Murang'a makihuthira ngari cia guthie Murang'a niho turi muthenya wa umuthi twambe tuigue mawoni ma a Kenya makiria hoka ni kumaka kigeranio gia thirikari ya county ya miaka 3 wathani-ini wao na guku mucii munene wa Nairobi ni kumwe gwa kuria mihango ya wonjoria koragwo igithie na mbere na gikiro kinene muno makiria tatha icio uguo rona ni andu riu maragithie na mbere na maundu matiganite kuma endia miariro aria mako ukui-ini wa ngari cia muingi aria mako makienderia andu guku icocoro-ini cia mucii munene wa Nairobi na othe ni tugukorwo tukiaria nao twambe tuigue mawoni mao ni mariku na ni mariku maya megukorwo magikianjiriria magikieria hoka ni uria makoretwo magitelefoni ni thirikari ya county ya Nairobi kwambiriria na muthuri umwe haha ambe oke atwire witagwo atia na we ukoragwo kiruta wira uriku na tungitua kuga ni miaka 3 riu kuma riria twakingiririe kana kuma riria thirikari kana wathani wa thirikari ya county ya Nairobi igikoretwo igitereba aikaria guku Nairobi ya thirikari ino ri thiini wa max 10 ungimihe cigana tukianjina ritwa
Marĩtwa njĩtagwo Ali Mbũgua, nĩ mũrũgamĩrĩri wa ngari cia Murang'a Shuttle Nairobi. Kũringana na kĩũria kĩu wanjũria, no ndĩmanengere 8 kuma kũrĩ 10, na ndĩrauga 8 thutha ũcio nĩ wakoraga kwarĩ na gĩko kĩingĩ mũno. Na rĩu ũngĩkora no ũngĩthianga hani ũgũkora nĩ mekĩrĩte cabros na nĩ mageretie gwĩkĩra, wakorwo nĩ ta rĩu wakorwo nĩ aruti a wĩra ao arĩa mokaga gũtheria nĩ matheragia wega onaga. Ona ta rĩu ũngĩtua kũrora thigari ciao thikũ ici nĩ macenjetie ikinya hanini, ti ta tene ũrĩa mokaga. Thikũ ici nĩ maroka na mũkageithania na makamũria mũrathiĩ atĩa na mbere na wĩra. Tũkona rĩu nĩ ikinya positive moyete. Na hihi hoka nĩ maũndũ megiĩ ũkuire, tũngĩtua kũrora maũndũ megiĩ ũkuui, nĩ ndĩrona kwĩ hĩndĩ kwarĩ na tũkona rĩmwe arĩa mendagĩria nguo cia mĩarĩro makiuga matikweherera ngari cia ũkui wa matatũ. Hoka nĩ mwena wa ũkui gũkoretwo kũhana atĩa? Hau ndĩrona ta macokire magĩtana na makĩgĩa na mũcemanio, tondũ twacokire tũkĩona kũrĩ andũ arĩa rĩu marutaga wĩra ũcio wa kĩrĩa wa hawkers arĩa makoragwo rĩu hihi tũkĩigua makĩhana ta tũragucanĩria, gwĩ kũndũ macokire makĩmaikia nginya cocoro makĩhingũrĩra. Na wakorwo nĩ ithuĩ na ithuĩ nĩ ũkoraga no tũrathiĩ na mbere, na o harĩa matũhete rĩu taguo ndagweta thikũ ici matikorwo magĩũka ũrĩa mokaga tene. Nĩ mokaga na tũgakorwo tũraranĩria tũkahota tũraiguana. Koguo nĩ ndona hau hena ikinya moyete. Thengio mũno makĩria. Reke twambe tũigue mawoni ma mũndũ ũngĩ, ũkawambe ũtwĩre ona wewe ũkoragwo ũkĩruta wĩra ũrĩkũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na kũringana nawe ũngĩtua kũmakĩra kaunti ĩno ya Nairobi kĩgerio gĩkĩ. Tũrarora mĩaka 3, ũngĩmahe marks cigana ũgĩtwĩra wĩtagwo atĩa na ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Joyce Njeri na ndĩ mwonjoria wa mĩarĩro mwena wa Nyamakima gũkũ Nairobi, nĩkuo nyendagĩria. Gwa kahinda ka mĩaka 3 rĩrĩa tũkoretwo na thirikari ĩno ya President William Ruto, niĩ no ndĩmĩhe 7/10. Nĩ tuonete ũgarũrũku thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi, kũndũ mũciĩ ũtarĩ mũtheru na ũtarĩ wa gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ twekĩrĩirwo ngambũrũci kũrĩa twendagĩria. Thaa ici nĩ tũrona thirikari ya Sakaja no ĩrathiĩ ĩkĩrutaga wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ta rĩu gũtirarĩ na kũndũ gwa gwĩkĩra takataka. Ũrathiaga Nairobi, o harĩa hothe wathiĩ ũgacemania na takataka, o harĩa hothe wathiĩ ũgathiĩ ũkĩhĩngagwo nĩ takataka na kĩ. No nĩ tũrona gwa kahinda ta ka mĩeri 3 ũguo mĩhĩtũku, kaunti ya Nairobi nĩ therete na gĩkĩro kĩnene mũno. Okorwo nĩ matawa kũrĩa gũtarĩ na matawa, ta rĩu haha twatũraga nduma-inĩ nĩ twekĩrĩirwo kĩndũ gĩtagwo Mulika Mwici. Rĩu haha ũkĩingĩra rĩingĩrĩro rĩrĩ rĩa Nyamakima ũkoragwo ũkĩona nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo Nyamakima ĩrĩa ĩngĩ ya rũgongo. Koguo wa mbere nĩ twekĩrĩirwo matawa, twĩna kũndũ tũngĩkĩra takataka, koguo kaunti ya Nairobi nĩ theru na nĩ njega. No ũngĩũrio ta rĩu nĩ ngoretwo ngĩona ũhoro wĩgiĩ Akenya magĩteta gũkũ makiuga rĩmwe nĩ gũkoretwo no hagũkuo ũgitĩri, ũkona rĩmwe Akenya makĩria othoria nĩ marauga nĩ marakorwo makĩhinyĩrĩrio nĩ kanjũ. Nĩ ha ũngĩtua kũũrio ũngĩenda ĩgarũrĩre kana yongongerere angĩkorwo nĩ ahanĩte ta gũkoma? Niĩ harĩa ingiuga bidii kana yongongerere, kuo nĩ ũrathiĩ ũkaigua kũrĩ na street ingĩ itakoragwo na ũgitĩri, na rĩrĩa kanjũ ĩno kana rĩrĩa Sakaja oire ũtongoria wa mũciĩ wa Nairobi nĩ augire andũ magerio kũingĩrio vichochoro iria ciatigarĩte, na arĩa mahotire kũingĩra vichochoro iria ciatigarĩte nĩ maingĩrire, arĩa matahotire kũingĩra nĩ matigirwo gũkũ barabara-inĩ. Vichochoro iria citaingĩrirwo kana kũrĩa gũtahotekekire kũingĩra nĩ tũrona wona ngari ciauma thĩinĩ wa cocoro icio itigagwo irĩ nginya andũ nĩ marahota kwĩitha, tondũ ngari ciauma nĩ ũguo cocoro wetigagwo empty. Nĩkuo ũrakora nĩkuo andũ nĩ mathiaga gwĩteithia, andũ anake nĩ maraingĩra kũu na ũgakora rĩu kũu nĩkuo ũrakora andũ nĩ marahobanĩrio. No gũkũ kũrĩa kũrĩ 24/7 nĩ kwega, no ta rĩu cocoro ici ciatigirwo ngari kana kĩ, kũu nĩkuo ũrathiĩ ũgakora wona ngari ciauma nĩkuo andũ maraingĩra na gũgakorwo no hagũkuo ũgitĩri. Thengio mũno na o tũgĩthiaga na mbere reke njarie na mũthuri ũmwe haha ũguo, ndĩrona nĩ itumbĩ aragũthĩrwo, ona niĩ no ngũthĩre rĩngĩ rĩmwe. No twanjĩrĩrie ũnjĩre kwa marĩtwa wĩtagwo atĩa, ndĩrona ka wĩ thabarĩ-inĩ, no rutaga wĩra ũrĩkũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi? Kwa marĩtwa njĩtagwo Dr. Martin na niĩ ndĩ mũhũri biacara wa Nairobi na ndutaga wĩra wa ũrigitani. Na nĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa kaunti ya Nairobi ya ikoretwo ũtongoria-inĩ, makĩria ũtongoretio nĩ Governor Sakaja. Hihi inyuĩ mwĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩ, ũngiuga wathani wayo ũkoretwo ũkĩmũtwara atĩa, na ũngĩtua kũmĩhe marks thĩinĩ wa marks 10 ũngĩmĩhe ta cigana na nĩkĩ? Niĩ no ndĩmaheire kĩndũ 5% out of 10,
tondu kindu kia mbere ni urakora issue cia insecurity ni nyingi muno. Kindu kingi ni ugakora matirahota ku manage waste disposal wega, akora kwina sewage irakorwo igitapaka kila mahali, na sewage ino ni very hazardous kwi ugima wa mwiri, aniho ukora nginya mirimo ta typhoid, cholera na mirimo twitaga E. coli ni yongerereka muno to channel ine cia mai ma kunyua ni go contaminate mai. Koguo no wega turorera uhoro wa sewage disposal nigetha tugiriririe mirimo twitaga waterborne diseases, nigetha tutigagikorwo tukiathiria ugima mwega wa mwiri. No ngiurio ni mariku ikinyaniirie tukirikia mari ikinyaniirie no tuge kwina uhoro wa street lighting, ndironire tugikirira uhoro wa dustbins kila street. Oguo ni iteithia atakandu ni marate thiini wa dustbin icio. Oguo hau no tuge governor ni ekite wira mwega. Thengio muno makiria, na ngikirikia nyambe ngucokerie mwaro reke tuthie na mbere na kuhunga aikari a guku mucii munene wa Nairobi kimoragia mawoni mao. No tha ici uguo toguo wakorwo kiuga kwi aria marauga gwi kuria mekwenda gukorwo gukiongongererwo, kwi maria mangienda makorwo magikinyanirio, na kwi maria ikite oho na maria itekite ikorwo igika. Reke nyambe riu ndimucokerie mwaro kuri uguo mucii munene wa studio na Ikua na Kate, na nitugukorwo tugigithie na mbere. Thenge Jenga nĩ gũtũrehera uge wa aikari a kũu kaunti ya Nairobi, na nĩ maragĩteithĩrĩria mũno harĩ gũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũramũrĩka ciĩgiĩ mwathanĩre o hamwe na mwĩgariũrĩre wa maũndũ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkũmũka o hanini tu, no wana twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Charles Gĩchera, ũcio nĩ chair wa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Nairobi, na oho no tũke anyitie itemi arĩa marĩ gũkũ kanya ga gĩkũrĩa makĩũria kĩũria kĩngĩ kũrĩ atongoria arĩa me haha niguo no magĩkorwo magĩcokia ciũria icio o hamwe na iria we mwĩroreri witũ ũragĩtwandĩkĩra gũkũ 22488 o hamwe na gũkũ rũrenda-inĩ rwa YouTube live. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu, tũracokereria. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hamaretwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Feithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti, no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire, na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards, iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera.
kwĩyandĩkithia wĩyandĩkithia na ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Hihi wena kiroto gĩa kwĩgwatĩra buroti hakuhĩ na iria rĩa Mombatha? Farm Limited twihotorete gutigirira ati kiroto giaku ni giakinyanira. Tuharurukite gicũa-inĩ gutigirira ati ni twakunengereria buroti ici kuhitukira project itu njeru ya Tulivu Meadows, kuria tugukorwo tugikunengereria gacunjĩ ga paradise thĩinĩ wa Vipingo. Either vaneka tugakunengera na thogora wa 3.25 million, quarter acre 6.25 million, na cio commercial plots cia quarter vaneka tugakunengera na 6.95 million. Wareha 10% ukaheo mĩeri 6 kurikia marihi. Guku uriukiragio ni thauti horeru ya iria na kabreeze utangĩtigithia. Tulivu Meadows, wĩgwatĩre gacunjĩ ga paradise. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya ta skiza tune thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o gwĩka ũndũ mũhũthũ. Oya thimũ yaku, ĩkĩra *860*280# na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nitwacokereria mwiroreri tuthie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuria turamurika thirikari ya kaunti ya Nairobi, na gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ tũrĩ na atongoria kuma kaunti ĩno ya Nairobi, na oho nĩ tũrĩ na nyiti itemi kuma sekta itiganĩte. Nĩ tũrĩ na wonjoria, nĩ tũrĩ na nyiti itemi kũrĩa sekta-inĩ ya matatũ, sekta-inĩ ya ũkui wa nduthi, na oho no tũrĩ na endia mũrũgamĩrĩri wa endia a mĩarĩro. Nĩ twakorwo tũkĩigua maoni mao o hamwe na ciũria ciao mbere ya tũthiĩte breki, na ihinda-inĩ rĩrĩ tukorwo tukiaranĩria kana kuigua uge wa Charles Gĩchĩra. Charles ni chair wa atwarithia a nduthi, nĩ ũkorwo agĩtwĩra hihi kũringana nao mawatho nĩ magathĩkĩtwo nĩguo kũmagitĩra, na oho thitĩnji iria magĩkorirwo makĩrwo makorwo makĩrutĩra wĩra nĩ iramabaa kana nĩ iramateithĩrĩria, na makĩria kuona nĩ rũhonge rũkorwo rwandĩkĩte makiri ma andũ ethĩ gũkũ Nairobi. Charles, tũtarĩrie maũndũ mahuana atĩa Nairobi? Thengi mũno Kate Muthoni na Mr. Ikwa, gacokia ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka, na gacokia ngatho gũtũrehere atongoria aitũ a county nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmũria ciũria. Na ona ngĩthiaga na mbere nĩ kũrĩ na concern ndona yerekerio nĩ Bishop wakwa kũrĩ MCA. Bishop wakwa etagwo Simon Kamau kũrĩa Rũirũ, aroiga atĩ kũrĩ anake a boda boda harĩa CBD na anake acio makoretwo makĩhunjia injiri hau na
magikorwo magithumbũrwo muno ni kanju tondu anake acio ni tondu oguo mbica ya boda boda yako njuru makiuga kaba manyitane magathia makahoya na makahunjia nigetha na members of public mone anake ati anake oru ona makirutaga wira haria thiini no akijira jurie mweshimiwa MCA toni atigite akimateithia matigage kunyitira indo ciao akinyitie horo-ini ucio uguo njugi atiriri uhoro igie CBD na CBD na indo fie yothe wape menya CBD na makiria boda boda 150,000 na ni kuri mutaratara wambiriirie kuma governor ingira Sakaja mutaratara wa designate areas of operation uria ungituteithia muno tigane kuria waingirire cartels na siasa na aishimo mehane megutirora meki na mubango ucio tondu wari mubango ucio ati andu othe boda boda maingire thiini wa sako macoke maingire thiini wa sako icio iregiritwo ikona aburere emwe nigetha marihaga igoti of which ungirwa nginya igoti ni makiria milioni 150 mweri tondu twari turi he ciringi 1,000 no mubango ucio wakinyire handu kingira ukora muingi muno na siasa nyingi muno nginya thaa ici riu ukiaga guthii na mbere riu akora ni wambiriirie wega muno kwa sawa thiete wega muno mubango ucio tondu nginya guku CBD ni kwambitie gucorwo ukandikagwo boda boda stage number 1 boda boda stage number 2 kura CBD thiini na tukigana uhoro ucio wa kwirwo ati tukigire thiini wa government square na tukiguana na thirikari ya county but riu mubango ucio wakinyire handu kingiria siasa kingirio cartels no kirugama na riu turorete siasa 2026 uguo ni kumaanisha mubango ucio ndwirika no menya tuingira siasa tutihota kumenya kule mbere guguthia atia uguo ni kwenda kuria atongoria aya itu ma MCA mubango stone wale wa guteithia aikari a Nairobi na aria maruta biathara kuko Nairobi tondu umenye wega muno ati hiria mundu wa boda boda tana handu ha kurugama kumaanisha ahota kurugama haria matatu irugamaga mathumbura na mundu wa matatu akurugama haria mundu wa mwariro arugamaga endagiria mwariro mathumbura na mundu wa mwariro uguo korwo no aheo handu hake ha kurugama ri no ko kwiyoga muno makiria tondu ona kungituka kwina enforcement ya kunyita andu aria maruna watho mundu ucio kwarugamite haria rugamaga ndegucemania na watho ucio uguo undu ucio ni tukwenda muno makiria MCA witu wa CBD tondu haha ni ho akuite Bulitatha haha ni ho ngoro ya county itu ya Nairobi na handu haha twarigato maita maingi tondu wa mbere abecokerie governor Sakaja ngatho tondu no thiini wa tongoria wake tutanaingatwo CBD miakiria akoro hau miakiria haria gathutha nginya twatwareta gavana onge igoti-ini tondu tutiaheagwo thayo nginya makurugamwo na wiki imwe no rutha ici ni tondu ni tukoretwo tugibanga mibango iyo yora boda boda magituka recognized tondu ni watho niguo watho ugite thiini wa gatiba itu regulations ya 2015 at the national government in collaboration of the county government maweza kupeana destination area of operation kuri andu a boda boda undu ucio wakinyire hana wingirire siasa niki na wingirire ukatero niki guka githondekwo committee ikikirwo andu matari a boda boda nginya undu ucio gikinya handu ugikua tondu gwagire na self interest na riu thaici andu a boda boda no kwagaga maranganga na tutiuwe kuria mbere tiga ta turekeio turuta wira ni governor Sakaja kuria mbere gugaikara atia undu ucio ni nguria MCA tondu we guku atwire undu ucio uko andu cia ngi ningi ndona makinyandikira message ni andu a kuria mwiki na ndona mweshimiwa wa mwiki ha ati ni hari bara yoimaga kuria Githura 45 igoke hitukite uguo ikoimira bara ino ya mwiki hau hakuina hamaina wa maguru exactly ona ndaigua ni amegweta na ritwa na bara iyo ina miaka mingi muno mahiga maria me thiyo wa bara iyo ni mahiga moru muno ni makoretwo magithukia boda boda cia mwiki niguo maranyandikira message maje ngurie wina mubango uri kuna bara iyo naguo ndu ucio ngino njurie Madam Lucy Chief of Staff ugithi tha ici turari nawe uguo haha studio haria Sacred Hotel hesi weji eturekete hau tha ici turari uguo ire ikurukia siweji ikurukia nginya integrity center igatwara nginya town thiini niki kiagiririe kana niki kigiragia Nairobi ikoro ikihota kuhandu maundu maciwa tondu iturikaga okundu ugakoraga Nairobi enugite ogiko enugite uru muno riu undu ucio naguo ni ngwendaga na Chief of Staff ageri gutucokeria na mbere maybe ya ndikiririe ni ngwenda gukwira atiriri ana kira tutirege wira nao manjane mekuni impeach ndakumageithia ta chairman wa Mombasa na chairman wa kundu gwetwo Kisumu chairman wa kuria gwetwo Kajiado na pia na my vice chairman wa kuria wa Sinigishu County acio turutaira no nginya coordinator wakwa kuria Eastern Makueni County. Thank you very much. Ari gatho na kitire ke ngwire riria waigua sector ya nduthi ikiaria kuria matuikanagiria kuingi
we wina ngari ndugeraga koguo riria arari ohoro wa muci wa Nairobi ni araumenya makiria na ingirora ciuria iria makiria nigetha twambiririe nake ni turenda kuigua kiuria giki kia independence ya bunge ya county ya Nairobi riria kuragikinyirie toguo kimuria gukiugite hau kabere ni maragituite ni meko impeach governor no marahorerio mena wiyathi kiu ni kiuria megutuokeri mari othe no nigetha tutigatige kiuria agia Charles Gicira ni uri ohoro wa regulation ya sako ni uri ohoro wa border shades kana kuria magirire gukorwo magiikara matekurura Nairobi yothe na acoka ho hari mheshimiwa Kwenya ni uri hihi ndeto yao ni kuoneka andu anduthi ni mikora ni maugire ni marihunjagia na ukiuga ni ukumarorera ndeto yo mheshimiwa Kwenya ikinyite ha Guciria Nairobi maundu maya maingi morio haha na no nyende kumacokia me hamwe tondu ndanyita maingi mahutitie CBD nyambe njuge 2 months agenda ira twandikire na Sakaja ndari ya kurihana utie MC ono morali civile besha nyambe clear kwi public ithwe twaina issues ira twarithie he governor na tukistwa he president na tukiana agreement ati to issues tu tuo toigwa kwena gap ne to gap cio ni kuhingo niguo ndigaye gukorwo ngithie maundu matari na kiria njuge atiriri maundu ma twaina mo ni matakataka maundu ma basari maundu ma WDP cirihwo na maundu mangi maingi maundu megie corruption ire ndeigure andu makigwa ati nitomenyunyita na corruption macio ni maundu ma EACC na mundu othe wina evidence ona go president augire arehe evidence na ucio ni wira wa EACC tu wira wa MCA o tugikaga oversight itore ona andu aria sector ile ngiricute wira wacio aiko kwina any allegations ya corruption thini wa Nairobi County ni ruto ni ruhonge rwa kiruta ithwe ta MCAs turenda gukorwo tukiheana services kwa andu aitu aya matuthurire na njoke njeri andu atiriri ni ndeta Kwenya ni ndingioya milioni 3 cio kana 5 cirerwo mwana we thibitari agite dawa ndingioya milioni 3 kana 5 takataka ya muthuru ekioraga andu akwa na mirimo andu makome serious na issues na andu guthia propaganda tutigwitikira na ithu MCAs tondu we are to responsibilities na tutirara beha tuara even future ni de mwanake munini ka de mundu munini in politics I want to grow to the next level koguo besha ticio cingituma cituhe direction koguo impeachment icio ne twari na governor maundu maria ayonko aika within 2 months maya gukwa kihingia kwaniria na MCAs twari na mitaratara yo na njoke njurie Kenya cia atiriri what is the benefit of impeaching someone it's a process igiteki even 1 year tondu oici nyamu no nginya thie Senate so andu matie ku enjoy muno ku impeach mundu ta kuheo services compare between ku impeach mundu tondu andu ni marakena muno mukigwa horo wa impeachment but it comes with a cost we waste 1 year tugishagia governor ongi tugithie Senate tugithie guthurana kiringi 1 year ori twathe kando ni Nairobi masafe ni undu wake ivuria weho no etikire macio ma meho twaikaire twanirie ri then we should not go to impeachment no turauga atiriri him to prove within 2 months ne kwata kurekebisha kuria guothe kwina mahitia tondu wira itu ni kurora wira itu ni oversight ni kurora ni reka uria kwagiriire oko ndureka ri ndukituhe mwereke uria uguthi naguo thie kwi agenda iyo ingi njugi atiriri assembly autonomy ho riu nitutiritagira governor tuhe besha koguo tutirikoragwo tu puppet kana mishara na maundu maya mangi magirwo twina autonomy ito ya gwikira maundu maitu nitura separate executive ni gutote weka oversight ito na tuthokerie president Gatho William Ruto ni gutosainira that bill atiri utotirikoragwo tuteire governor tuhe mushara governor tuhe WDP iri ukari mwana witu oko wina project we nayo yes that is how it is we will be doing our project directly besha cia connect cia WDP 23 million siresa inagwo kuma treasury direct ati ni we wagirwo kugika that project nidamenya kagoreciria a different way ni undu wikara tathini kana ni undu tugukorwo tukiona ugikika yes the autonomy of assembly assembly rekorwo mire maundu mayo kando na executive maundu mayo kando nidamenya kagoro maybe have a different opinion and we ask the president the same question twamuririe kiuria kitu kimuria atiriri ithu turota kurugamira maundu maitu ginya WDP na gicokia wega muno but maybe they have a different opinion juge horo wa NMS the pending issues that she has given na NMS stalled projects
nĩ nyingĩ mũno cia NMS ta gwakwa muthuru wakwa ina nyamũ yathondekagwo kwĩna stage muthuru yathondekagwo maũndũ macio mothe nĩ pending so njire mũtongoria haha stano NMS nĩ oneka teraruta wĩra no tũtigeire pending bill nene gũkĩra ũrĩa nĩyo yatũmire tũkinya hau tũkinyĩte NMS tondũ maũndũ marĩa mothe manjagia maingĩ mao matiathirire na maũndũ macio marĩ o pending na nĩkĩo igua akiuga twĩke maũndũ mangĩ tũreka maũndũ mangĩ merũ nĩ ũndũ wake tondũ nyamũ ĩyo yaumĩte kwĩ national government ĩgoka kanjia project itai na budget so by the situation of national government so it messed us in one way or another on andu maiko on the other side mona atakwina wira urarutika nigetha kwenya tumuhe inyuothe kanya ri reke tondu tuthi gwifio nigetha hawkers tondu ni yakwa kendeki makwa ni mekwaria ndaike mwetu hawkers backstreet ri nie hwai ndaikaire the na chief of staff na tura agree nake all the backstreets ile cia identifiedwo tondu ciakwa ciakirwo uru na mundu ria wake da complete wira ucio ndu wa kindu gitagwo budget na rege payment ciake I don't know no what I want to tell the chairman ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩria mwĩtagwo PPP investors moke makorwo makĩoya okorwo nĩ street makamĩoya back street tũkamĩthondeka ya tũkamĩkĩra tiles tũkamĩkĩra matata tũkamĩkĩra tũgakava ona wenyewe tondũ njĩraga hawkers ona no nginya makorwo responsible to gwetera kila kĩndũ nĩ gwĩkĩrwo nĩ thirikari mũndũ wa nduka kana mũndũ wĩna ngari yake rĩ etagira gwĩkĩrwo magũrũ nĩ thirikari hawkers ona no nginya tũkinyete to the next level ati I conda health space ya kultura handũ rĩ ona no thina mbere na gũthondeka wa mũico njuge nĩ tũmakĩte stages cia boda boda thĩinĩ wa town they were marked timeline ya gwĩka maũndũ maya hihi igana atia timeline ĩno ya gwĩkĩra tile back street ya kũmakĩra ĩyo nĩ open hawkers tũgũbangaga nao kũrĩa mekũhota gwĩthondekera methondekere kũrĩa gũtigaga nĩ county government ĩgũthondeke but niĩ kĩndũ ingĩenda kwĩra andũ government ciothe they othe ciwakaga na budget so wetera budget nĩ ya gũthondekera back street yagire kũringana na your condition no yage gũkinyanĩra no ithuĩ tũngĩtake that responsibility ta hawkers na leaders yao ta niĩ ndĩho nĩ tũkũhota gũthondeka back street na ciagire andũ a boda boda nĩtũmathondekeire stages koguo harĩa mena stage rĩ respect na gatagatĩ tũkorwo tũgĩkĩra shade cia boda boda ĩgũkũhia ta gĩcagi-inĩ kana na gũkũ estate-inĩ na no CBD to imagine to shade cia boda boda it will be chaotic go kuhia slums so I will not ni hakwa ni digitekeria sasa nitaigora wa CBD diwekea shades digitekeria hakwa ndigihatoka Kate ndirona mundu gwitwo Biũ nginya nĩ arahũra metha na Biũ agĩcokia akiuga ũndũ ũrĩa arenda kuga na tũkũrĩtie ũhoro wa independence ya mbunge ya Nairobi rĩ no wega tũcokerie gwake kwĩna ngucanio ya mũtitũ wa Karura ndeto ĩyo nawe kinyĩte ku okay nĩ thengio itanathiĩ Karura no wega kwaria ũhoro wa mbunge ya Nairobi gũkorwo ĩrũgamĩtie na nĩ ĩrũgamĩtie na njĩra nene mũno kuona atĩ nĩ kũrarĩ ciumia igĩrĩ thiru MCAs nĩ moete thaĩri cia kũhagũra wathani ũrĩa wĩkuo uguo no kuonania ati mbunge ĩyo nĩ ĩrũgamĩtie na ta ũrĩa Stano oigire na mũthuri ũcio gwetire Stano nĩ mũrata waku na nĩ wa kĩama gĩaku wenda andũ Azimio rĩrĩa metirwo nĩ mũthuri ũcio no mũhaka mangĩathire gũthikĩrĩria tondũ rĩmwe no mũhaka ũthikĩrĩrie kĩrĩa wetirwo no ũrege ndũngĩrega gũthiĩ to nĩ wetwo no kĩrĩa werwo no wĩke atĩa maũndũ marĩa mangĩ maririo kũu tũtiatĩ nĩ twetĩkĩranĩirie namo he mamwe tũtetĩkĩranĩirie namo no nĩ wega kũhe mũndũ kanya na mũndũ gwĩtũkaga rĩrĩa mathire thingira wa iregi ona kwĩ maũndũ marĩa maririe na magĩtĩkĩrania ũhoro wa thikũ icio 60 he maũndũ ma gũkorwo magĩkĩka ũndũ ũmwe ũrakoragwo kũrakarĩra andũ mũno thĩinĩ wa maturani ũhoro wa basarĩ ũcio nĩ ũndũ tũkoragwo tũkĩũrio mahinda mothe nĩ andũ tondũ andũ matikoragwo makĩmenya tũraga gũkĩheana basarĩ nĩkĩ no nĩ wega tũkuige wa mwega ta wa mũru na kago wĩ haha nĩ mũgwĩkĩra ndeto icio mũkonde ira county executive nĩ ĩraigire nĩ gũkorwo ĩkĩheana basarĩ ithe guo tiguo nĩ kaba tukiarie ma koguo maũndũ macio mangĩ mothe meranĩirwo rĩ nĩ tũretĩkĩra maũkorwo magĩka atĩa makĩhingio ndĩragio ũguo othe nĩgetha njĩkire ũhoro wa independence wa mbunge maũndũ macio mangĩ ma marĩhi mawĩra marĩa makoretwo magĩkwo thĩinĩ wa ward citũ nĩ tũretĩkia atĩ program ciothe cia World Development Fund thĩinĩ wa mahinda thĩinĩ wa thikũ icio 60 mbeca icio nĩ igũkorwo ikĩrĩhwo arĩa marĩkirie mawĩra na arĩa morĩire site macoke kuo tondũ mbeca ciao nĩ ndĩhe ngĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa gwetwo haha wa NMS
NMS nä kå ndå tå tagä rä irwo gå korwo tå kä rora tondå andå acio nä matigire ihoro rä nene må no thä inä wa taåni ä no nä matigire makä ria ma project ciarä worth 27 billion itarä hirwo andå marutire mawä ra mao koguo tå tingiuma kwa njångå rä tå thiä kwa njångå merie tå kå gia no gå kå taåni å guo kå hana nginya andå aitå matigire nä marutä rwo wä ra ngä rä kie reke njarie cia Karura tondå nä ndona ngina kwenya agä tetera andå ake må no ithuä tå ä kaine må no Karura nä tondå wa må titå wa Karura na ndä rona ngä andä kä rwo nä må ndå gwä two bä rå rä ndå hamwe na må kora nä tå koretwo tå kä gucania na rå honge rwä tagwo State Department of Forestry nä tondå ciumia igä rä thiru nä makorirwo makä oya må titå wa Karura na makiuga nä o magå korwo makä å rora ona rogoti-inä wa mbeca na maå ndå matiganä te na å ndå å cio nä å ndå å thä nä kanä tie ngoro cia aikari a itå ra rä a Karura må no andå a Huruma andå a Githogoro andå a Dipsy andå a Gaciä arä a makoragwo makä ruta uboco wao thä inä wa må titå wa Karura njuge må titå wa Karura nä gå thiaga andå makä ma 75,000 every month na andå acio mathiaga kå u tondå nä mona kwä na security na nä kwagä rä ire na kä rä a gä tå mä te må titå å cio å rå game hau å rå gamä te mä aka 15 rä u ä rä kä tie gå thira nä gå korwo andå arä a maimä te icagi-inä itarä na å hoti må nene nä makorwo makä ruta uboco wao thä inä wa må titå å cio na arä a maikaraga icigo iria ingä cia Runda kana Muthaiga kana Nairobi yothe nä monaga handå ha gå thiä thä inä wa må titå å cio na å ndå å cio gatå ma makorwo no magitä re må titå å cio koguo itanya rä akwa na ihoya rä akwa kå rä thirikari na muno muno ruhonge rwa Kenya Forest Service ni wega mecirie uhoro wa Karura kerä nigetha haru iria iho gatagati ka ruhonge rwa KFS na community ituike ya guthira tutige guthambiria nguo gutandukira nguo citu ciina giko mbere ya andu tuthekagirwo ni andu aria angi to ni turutithanitie wira miaka igukinya 15 reke tutige guthukia wira ucio urutitwo tondu Karura ngithuka ona value ya migunda ona aria mageraga barabara-inĩ ya Kiambu Road kana Muthaiga Road kana Limuru Road nĩ gũkwaga ũgitĩri tondu mbere yo mũtitũ ũcio warĩ kwĩ waganu mũingĩ wakoragwo ũgĩkwo kũndũ kũu koguo rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa kũrĩ minister wa mĩtitũ kũrĩ PS wa mũtitũ na rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire mĩtitũ bũrũri-inĩ rwa Kenya Forest Service. Thank you. Thaisi torore kuria mwena wa Mwiki he barabara ndaigwo kiurio ikinyite ku kana uria kurathi na mbere no twire na oho gitutaragiria kwaga guthikaniriria nikuo thina wa ukinyaniria wa motungata matura-ini mwena nto igwa ati kwaga guthikaniriria nikuo kuronekana tari kuo the biggest thina ugumire county ya Nairobi kuringana nawe uge waku huana atia. Thank you. Endake muno ni kiuria kiu tuthu kiu nikio ngugite budget ni twahitukirie barabara ya deliverance ikirorami koguo at least ni uga atiriri ndirayenania ndirari uria kuri ni yari ikirorami na kindu ria kinduraga muno iyo ni barabara yathondekirwo kina hand parking ni cio ni mbeca cia muingi cirorira mbura yaura igathuka mbeca cikora thaici barabara iyo ikinyite Mwiki secondary na ifatire ithie kidna haria darasha-ini ni odi yakwa ekafite keria ebodete Kiambu ebodete Mwiki ward in Kiambu county ni kuri Mwiki ya Kiambu na ni kuri Mwiki ya Kasarani ekaboda keyword na ekaboda Mwihoko ward koguo thaici ona nduthira na tutukutu tutingikiria andu kundu gwitagwo atia thaici na mbica yothe ni ndanatumira andu mabatire guthondeka barabara ici citu cia county no gutiro ndori weko okorora mino ndaugaga ino twa convertire materials kwirami na igithondekwo ko ni gwikikiri uguo barabara tha icio ingĩ na rami na toyo ewika ngacokera phase 3 na ngacokera barabara ya kiria ya Catholic iria ihitukire kiria kiharo-ini kiria ekirathondekagwo joke ningĩ kiuria kiu gĩaku gĩa kerĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩho na madamu haria ni auga kindu kia maana muno inyo ni muraruta wira wega hau uguo mwe hamwe tutirona mukibishana okorwo mutiraranĩria na andũ arĩa me studio yanyu mũngĩrahũrana hau ucio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene wa Nairobi thĩna ũrĩa mũnene wa Nairobi governor ndaikĩrĩte communication iyo niĩ ndacagũrirwo nĩ andũ a Mwiki othe matingĩũka gũka kũmuona nikio ndacagũrirwo ngera governor andũ akwa marauga ũũ no thaa ici ndatũmĩrwo message o ũrĩa star no uga tũtũmagĩrwo ma message no nguonia no ngũthomere mũndũ aranjĩra tagwo ngania ngoragwo nĩ ndamũrĩa ndawonia aya ngoragwo ACK road mwana wakwa nyũmba nĩ ũndũ wa ngiri cigana 5 na form 2 iyo nĩ basari
Basa leo fio arauga to State House na president twathire ku thiko igire na niguo njokerie tutiaheirwo mbeca gutire ciringi ona imwe twaheirwo tondu oguo tu kwenya uga haha gutire ndongiringithania milioni 5 na andu matarathie thukuru umuthi gwakwa Mwiki andu mathiaga bibitari Kiambu na ngata dispe makahituka bibitari ya Mwiki level 2B magathie Kiambu kogo te ndigio ya milioni 5 jikie muhuko nie jikarite Mwiki kuma ndira miaka 6 kogo nige gicagi giakwa mai matha ikaraga kou kogo tire hindi ndingiendia Mwiki ona ndu magite niki gutire undu gigathie ni Mwiki eriko kogo tire mbeca twaheirwo mundu mara twaiguanire kindu kia mbere ni basari thina itu ari basari agenda number 1 ari basari hau tukiguana basari ciririzwo in full iya bana ni fio arauga turahirwo basari 475 na basari da cie budgeted ne ngiri na magana meri worth 7 million per ward uria turoria ni atiriri turenda tuheo basari ciothe in full woka gwakwa ni detia form cia andu marenda basari mokaga andu ngiri na magana 8 475 we ukuheo wale otigeo kogo ndingeheo basari ngiri na magana meri haria at least no akava 3/4 ya andu ariku ya andu acio na nigo tuiguanirie atiriri governor akiuga atiriri thai ndari na mbeca ona account gutira mbeca kwa kwina milioni 600 ona rutio turarihwo mishara nigetha kiti tondu ni twahekago kamwe keri ni mekwendete gukararania na kwenya ni undu wa riria kwenya uga hena maundu riu mekurehwo ni mekuhutha hutha waini ya mutwe na tungitiga kiu twahota kwandikirwo message ndiroka hau ebuka hau gauga atiriri mbeca ici nicio turenda riu basari icio cioke in full na governor akiuga thaa ici ndangihota ceki tukiaraniria rima akiuga ceki ici cikauma mbeca January kana February tondu kuoya mbeca cia county high season ikoragwo i January February andu makirinio na tugitikanire au thaa ici andu nengera basari 800 tweterere February 2026 no me 26 ne hindi ya githurano ni hindi cia ciambiriria na mundu etagwo Stano hani arugamaga ataringa afingaga kwenya ti haro twambiriria ground niguo ria keri yari pending projects tena dauga tayo farafara ratumirwo hau na yorire ingi pending projects ni cicoke contractor macoke ground macoke ku procure lami ya gwikira deliverance police line farafara ici yoe ni kaundu ka one day governor akiuga atiriri ino procurement rokire no thirikari ararehire ndarahota president akimwira nie am committing nyamuyo nego make sure ithie through koguo governor ari acoke kwi president pending project ici ciambe cithondekwo na maundu maria tu matangihotekire gwikika within 60 days ni maundu ma garbage ona president niguo aingerire hau uguo niguo ru njuke he kwenya hau uguo akugaga as senate through secretary general witu na kiama gitu kiama MC so tolire miswada ya tatu senate ya mbere ni independence ya assembly niye mushara wakwa kana kindu giothe kia assembly niwe ituke independent no ngine yohote kwirugamia na nikio retwo kiria na nikio autonomy niwe ya hitukirio ni ateru thaa ici ri muthi uyu ndenda mushara wakwa kana kugura kina tissue kuria bunge itu kana kina kuriha mawakiri maitu tutiguhitukira kwi governor kana executive iriaga direct COB igoka ya keri iyo igi ari WDP WTP etweke independent ugo Stano akuga atiriri ati nie none mukwaria tundiramenya ru ndaga WDP yakwa ndikuruta wira kana ndikuhurwo etweke WDP etweke independent ta MPs na no ugo tu Raila augire atiriri nyamu no CDF ifatire guka county niguo WTP no etweke independent ugo niguo ru konya niguo kugaga iyo ndiri hau na no egatheria hau tondu tukwambia kuhurwo ground mweshirua no igura ugo tiguo kuri okoro ya CBD kwa Kenya niguo ri ni sawa no ithiwe gwito ithiwe na karurai ithu tuthireho urwatho no huwa no ndiro gagutheria haha na jokerere ingi na jokie njugi atiriri ithiwe gutire mbeca Stano
nä ithu tå rutagira aya thenge andå tå tirutagira kä no nä wega kå iguana 60 days nyamå ä yo ndä thirä te gava president atä å rire twamä iga tå hold hanini twaranä aya thenge muno ucio ni Sam Kago ni MCA wa kuria mwiki ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũmũka hanini nĩguo twamũkĩre matemo ma mohoro ma thaa mũgwanja twacokereria tũka gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndereti itũ nĩtũgũkorwo tũkĩigua uge wao wa mũthia. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nituragucokeria ngatho we uragurire mugunda wa Nyahururu Rĩcaũ gwa Bondo na rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ mwiki ĩka ng'ima ĩrĩa turakwenderia ngiri 300. Ngiri icio 300 uraruta ngiri 50 peke yake, icio ingĩ ukaheo mwaka mũgima ũrĩkie kũrĩha. Ngiri icio 300 tikĩanĩke mwena ĩna rĩndĩ title D na rĩu we ũtarĩ gĩcagi kwanyu tũraigire tũgwethere mũgũnda na ciringi ngiri 300 peke yake. Na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Riboti ya Tifa gũcora mũkayo wa Kenya nĩ ũndũ wa kũhatĩrĩrio nĩ thogora wa mũtũrĩre. Hii shida lazima tuitatue once and for all. Serikali ijue msimamo wa watu wa Makema. Kama ni title deeds zizi zimesimamishwa kotini, wale wazee wa huku na vijana wa huku ambao wanasupport hiyo kesi ya kotini wakubali ya kwamba wanakosea wenzao na wazazi. Aikari a Makema thikimwe-inĩ ya Mwea Embu gũtetia andũ marenda kũmahamũrithia. Thirikari ya Meru kũrugũria mwako wa ceceni ya kũrigita mĩrimũ ya meciria. Na makĩria ma andũ kenda kwĩhũrĩra ndebe makinyotera gĩturwa gĩa seneta wa Baringo. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Nitwacokereria mwirorerire ni ikereka ritũ rĩa mũthia rĩa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na koguo kumania na haha tũgũkorwo tũkĩagenia itũ kanya ga gũkorwo magĩtũhe uge wao wa mũthia. No mbere ya tũmahete kanya ga tũhe uge wao wa mũthia twambe tũigue uge wa Lydia. Lydia nĩ CEO wa kũrĩa wa Housing County ya Nairobi na nĩtwakĩigua mwena ũyũ anyitĩte makĩũria ciũria itiganĩte arĩ hamwe na ũhoro wa mĩtaro ya maĩ ma gĩko gũkorwo ĩkiumana kana ĩkĩburst na Nairobi gũka kĩnunga nĩagũtwĩra nĩkĩ mareka na makĩria kuona nĩ wa housing oho nĩagũtũteithĩrĩria kũmenya
uingi wa andu Nairobi ukurorwa atia makiria wona ati aikari a Nairobi marathie na mbere makiongererekaga no ende county ya Nairobi ni imwe ya county iria nini warora he size thina ucio ukorwo ukimurikwo atia guthie gabere. Lydia no twire uguo ugitwea uge waku wa muthia. Thengio muno ni kanya kuhe kanya kangi ga kwaria nyambe correct juge ni chief of staff na ningenda ku clarify the chief of staff David Joroge mwanake wa muci na ni atutwarite wega muno wira-ini ucio ni ngoragwo ndi chief officer wa housing. Nyambe nyajie na kiurio kigie dish na county juge irio iria ciheagwo ciana icio ni irio cikoragwo cifaririirwo muno na ni icekagwo muno na cikoragwo cikiheanwo ci balanced diet kuringana uria mwana agirwo ni gukura na quality na quantity ya irio iria mwana agirwo ni gukorwo akiria. No ririkane he mundu atugwetera haha atwira atiriri ati andu aingi CBD marutaga wira wa hand to mouth andu acio mekaga hawking ona boda ngwire ati ciana cia andu acio mundu cio ni athiaga wira ena thayo akimenya ati hwaini ainuka ona kana ni onekanirwo wira kana ndaronekanirwo wira mwana wake ni agire kindu angiruma koguo mwana cio ndekurara muhutu nayo ni program turathi na mbere nayo koguo kaundu kau ka irio gukorwo ati tijega ti kaundu ni kaundu tungienda ku investigate muno tondu ndukoragwo tubaciriire program iyo muno na no twende kumenya hihi thina ungikorwo wiha otherwise irio icio ni ciroragwo na cikinyaga cukuru ginya cikagwo ginya temperature cikahakishwa ati ni irio ni irio cirakinya ciehio na ndigwiciria kuma program iyo yanjie miaka riu 3 irathie guthira ni turi twaigwa kwina incident onemwe egi irio icio na cikinyaga oro muthenya na cikinyaga on time. Joke nyanjie juge horo wa fara na infrastructure na gwiciria kwenya haha no agi confirm ati ni twikite fara nyingi muno in fact ni twikite 120 kilometers cia fara guku CBD na matura-ini koguo governor hau ni erutire muno agikorwo hena fara imwe haha na haria hihi itigarite dinama ati fara yo imubango-ini na ni kurikiririo. Joke juge uhoro wa siwa siwa iroragwo ni Nairobi Water and Sewerage Company na hindi ciothe kugikorwo kwina breakage ni mathiaga na maga control no undu uria wi wa fata muno kumenya Nairobi ni ati ni kura need investment nene muno ya more than 50 billion go sort out long term and in a sustainable way maundu ma siwa na drainage nigetha gukorwo kwina capacity ya kuigana gukua mai ma run off na siwe yo tondu namnya county irite ikurite no infrastructure yo already koretwo iki upgrade uria kwagirire na no akigwa twina challenge ya besha koguo kuhota ku invest 50 billion all at once nigetha infrastructure upgrade ugakorwo inolito koguo what we do right now ni mitigate ni respond no ni hekwenda investment heavy na gwisha ni wajetie kuona ni kwajetie gukorwo kwina investment iyo tariu thiine wa program ino president areka ya Nairobi River Regeneration ni marathondeka trunk siwa all across all the way uria marathondeka ruwi nigetha developers magie na kundu wa gutwaririria wa gutwaririria siwa ikorwo ina heavy capacity ugo iro cio urafacirwo ndikie no horo wa nyumba population ya Nairobi ni nene muno na nyumba iria taru twina cio my estate maitu nyumba icio cikoragwo ci occupied space nene muno no cira accommodate andu very few taru hene example ya Woodley wakora hena eka igana rimwe na thiine wa eka icio igana rimwe ri guikarite family o igana rimwe tu koguo ni harenda hakorwo na the rethinking ya estate ici nigetha andu ingi more people makorwo makiheo space ya ku live na dignity andu matige kuthi guikara slums ini na nikio twina urban renewal koguo tari Woodley kuria twikite na Pangani na Jivanji tari Woodley ni twamomorire missionette 42 na out of those 42 missionettes PCA ya kiwanja kiu ni turabatia nyumba 1,900 nigetha andu aingi mone kwa guikara kundu kwina infrastructure na decency. Thengio mwiroreri ucio ni Lydia Mathia ucio ni chief officer otogwa akiuga wakika na nyumba guku county-ini ya Nairobi na tondu maida maitu ni mathirite Fiona Fioto kwa jana nawe tuwe uge waku wa muthia na please ndagika ni kiugo kia mwisho tu kimwe tu ndiraigwa tukirwo ni ndagika inya itigarite wa mbere no kumucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe kamweke tuke twarie maundu maria mari mabata na njitikie andu aikaria Nairobi ni mathererwo maundu ria makoretwo magithie noho ona ikaria kuria Karura ni mathererwo maundu ria makoretwo maikarite na twitikie ati maundu ni makwagirira tondu mahitia maria makoretwo makihanika riu ni turathie tugithomaga gutire mundu umwe uhigaga akohigirira maundu-ini me mothe na nikio twiko nigetha
ko tukiarania na aria matuthurite nigetha tuthondeke maundu reke nginyi hau. Thengio Kenya thengio muno mundu wa CBD ni kuhe nafasi ya gutungatira ndi tayari guthii na mbere na gutungatira ona miaka ingi 5 egoka kamu yakwa ni igire njoke ndimwire andu acio hawkers aitu mutikarwe na thigari citu cia kanjo utigakona harona hanini murigo waku wanyitwo ni ndeho niguo gutungatire na twina chairman wa ndathurire andeithagia wira ucio na tuko 24 hours guguteithia koguo ndukarwe na thigari na we thigari ndukahure muhoka okete gwicariria gya kuria ndimere ndimwendete na nyerete bururi witu twina mbere na kuhoya Nairobi na tuhoere bururi witu na twina mbere na kuwenda Ngai atutongoria niguo tuhote gukinya ha tweteire gukinya. Thank you Sam Kago na tuuge wa mwisho. Ni ura ndingiuga ni ati tukona kuiguana no njere governor witu ni ati maundu macio makoretwo meho tigane namo na gutiri mundu na undu personal no gutumwo tutumitwo ni andu aitu koguo turute wira tuikare thi haria hititie haria tuhititie twaranirie projects ici citu cie maodini because ngwiraga chief officer haha it is not lost na wakigwa haria mauga miaka 3 niki gukoretwo gugikwo mwaka uyu umwe no tucenjie maundu na kindu kiria kiega ni rio turahitukirie budget koguo no wale supplementary na within those 2 weeks 2 months togina ate makoro mundu mothe macenjetie but gukona kawiri but bottom line is tutiri handu horu tuikare thi tuiguane tuthi na mbere. Aya thenge mwarareri ucio ni Sam Kagoni MCA wa Mwiki oho mwena ucio ni Tuma na Mwaniki Kwenya ucio nake ni MCA wa Kuria Nairobi Central na oho ni Tuma na Lydia Mathea ucio ni Chief Officer wa nyumba housing goku county ni ya Nairobi na oho ni Tuma na Fio nake ucio ni MCA wa Kuria Karura. Ngatho Kate tuingira mwena uyu na ndirerwo tu ni second 20 cia kuga uhoro twambiririe na Anyo Kabi uria ni muonjoria na mutongoria kuria Nyamakima. Microphone ndiramenya ihakwe reke twambiririe na An kiugo tukia mwisho tutikwaria muno tondu ni tugubanga muthenya ungi. Thank you muno ni undu wa mahinda maya na no turathie tukirutaga wira hamwe uria ingenda kuga no uria ngugite andu mathikaniririe na mundu wothe amenye ati njogu ndiriagwo na ithanwa iriagwo na kanyui na bururi tu ni uguthie na mbere. Asanteni sana. Thank you. Ucio getwo Anyo Kabi ni murugamiriri wa onjoria ntuthi kwi mundu gwitwo Stanley Kemuri nigetha nawe uge waku wa mwisho. Ni thengio muno na nigwamba kuga ona kwina mathina mau maingi ona governor kawega kamuhihiekite ni guturehera chief officer wa uyu wa hoka diuri etagu uyu wa inspectorate urahota no timos uyu etagu ni madam Eva Eva wa Rioko Eva wa Rioko mundu ugukorana nake street ni agithikaniriria na andu mundu uroneka mundu ona gwiciria niwe wikaine muno na gwiciria ni hindi arokire so juge agikorwo he kindu kimwe hi governor agikorwo ekite kiega ni kurehe mundu roka guthike tondu gutire hindi ungikihura mundu maundu mothe ndungiaga kawega kamwe njoke juge atiriri gioka kurikiriria ni twamenya MCAs gutire kindu mahetwo nona inywe media house mugathiaga mukera andu atiriri tondu hena media house na tieno reke juge ti media house ino raugite Makiuma State House muthenya wa keri tumeterere ni maheo mundu 5 no riu aya ni matwira na nie uria njuyo andu aya to ni twaine nao ri tari mundu takagori kagoni mundu waragi uhoro wa Fio ni mundu waragi uhoro wa ma ona Kwenya no mundu waragi uhoro wa ma thina uria twina guo no umwe tu ni kurikia ndirarikia thina uria twina guo no umwe tu tungikirirwo kindu gitagwo NMS na ni ngugite tungireherwo NMS andu aya mathuritwo ri ni twamauna guoko twagirire tukomoragia ciuria tondu nio mathurirwo na twagirire tumahe kahinda tutikarehe NMS niyo ndi against tondu kahota kuria andu aya ciuria iria irekwo wa mwisho wa chief officer jugi atiriri auga ni chief officer ya jugi atiriri not chief of staff ni chief officer jugi atiriri no wega na inyu mukamake mukiruta wira wanyu ukoneka uria mureka
ugatigaga kuoneka hindi ciothe taru blame yothe ya ministry yaku yukaga kuri we nigetha wehererio mathina mau ugatariria togu watariria mugokaga guku kuingi nigetha andu aingi makaigua wira uri urarutika. God bless you so much na andu aitu Starehe na andu aitu Pangani ngai amurathime na amwike wega. Ni ngatho na cio cietagwo Kimure Stanley. Tuthi kwi mundu gwitwo James Mwangi second 30 ndugakirie ni ngugeria ndigakirie. Wa mbere ngwenda tu kugweta ni ngatho muno ni tondu wa gukorwo ndi haha. Wa kere ni ndu wa gwetwo ni muhecimu wakwa nyareke tu ndi ugwete tondu ni auga ati no tuhote kwiyakira. He mundu wathondekete kanyamu agithondeka na arikia gwathondeka ati ni gakwigitira mbura actually gokire gagithario ati zero structure koguo agiukaga githario koguo no wega kugweta uguo through intervention ya mundu witagwo David kana David uyu chief of staff kuhitukira ku muhecimu wa Sicilia nominated nitwahotire gucekio indo icio ciake na ikihota gucokio koguo no njuge before tu kinyete hau akuga no twake turabatara county nigethe twitikire nginya tuhote gwaka. Thank you. Nengero ucio thutha waku nake gwetwo Charles Gicira nake kirwambirire andu a boda boda second 30 ndugakirie. Thank you muno ndigukiria second icio 30. Undu wa mbere ni guritie ciuria na ni cia cokio 90% no 10% ni na cokio muno muno ria kwegemeire mwena wa MCA witu tondu MCA ndaigua ni akigweta akiuga ati tutingitikira yo vitu Islam which is very true na ithu andu boda boda ni guturaiga no ni tukwenda oneta gutuika Islam magi consider andu amatatu andu amiariro na andu aria angi ma consider andu boda boda tondu ona ithuĩ turuta biathara thiini wa CBD na ni wega njuge haha ati CBD ni kutukurutira wira kuri andu aria angi mari gutiri kundu gugitugithie to thigithie kura gutari na andu undu ucio ungi manyitanye na MCA aria angi magari korora muno uhoro ucio gi designate area cia operation thiini wa county ya Nairobi thiini wa audio the 85. Thank you very much. Ni ngatho muno reke tuthi kwi nake mundu ugwitwo Benson Mwangi akuma kuria mwena wa Dagureti. Wa mbere njuge ni ngatho muno gukorwo ndi haha na njuge mathina ma CBD mothe no moturagerera mwena uria wa Kawangware. Akuhiriria microphone hakuhi nawe. Okay. Mathina ma CBD no moturagerera mwena wa Kawangware. Congestion okorwo ni maundu ma tukona stage ya ngari tukona kuna expansion ya farafara kuna congestion muno ni udo kuna jam ni udo wa thoko so mathina mothe muragerera CBD mu consider na mukinyire atongoria a mwena witu mumere no muturagerera mahote gusolve maundu mau mothe undu ucio ungi ne guhota guhoya atongoria itu mwitikire kurutira andu wira mutike kurutira aya andu meiguru wira murutire andu aria mamuheire wira wira. Ngatho Kate itikira turikira mundu gwitwo Nelson Mwangi nigetha twariki tuingire Super Metro arikia tume nigetha tutige mohoro namo magithii na mbere. Thank you ni undu wa kamweke gaka ndaheo na thank you ni undu wa gutwita tahuria biashara musino wa Nairobi. Wambere njokie ngatho kuri governor witu ni tondu for the first time miaka itatu ithirite tutiri twaigua ati ni turaingatwo kuma CBD turitahuria biashara aria tukuaga muingi ko tukwenda gucokia ngatho ni undu oguo na wiguano muingi muno koretwo wiho gatagati-ini ka ithui aria tuhuraga biashara na kanjo ya Nairobi na thigari cia Nairobi ko tugucokia ngatho kaundu kega gekitwo undu ingenda ororo muno makiria ni undu ucio wa security ya ma stage ino maitu na lighting stage ino citu na kwina andu marorura stage ino citu marahe andu dawa no nyende thirikari ya county erore undu ucio na noritu muno ni tondu kuri andu maragithi makaheo dawa na magacoka makaiyo Uone wega kaju irori undu ucio. Thank you very much. Thank you. Mwerori ucio ni Nelson Mwangi ni cha wa Super Metro, oho ni tuma na James Mwangi nake ucio ni cha wa Edia Amiariro, ni tuma na Anyo Kafi ucio nake ni mojeria kuria Nyamakima, ni tuma na Charles Gicira ucio nake ni cha wa atwarithia Aduthi Nairobi. Benson Mwangi ucio ni mtogoria wa Aduthi na oho no mojeria kuria Dagoreti, na Stanley Kimure kana Stano ucio nake ni muteti ni anyititemi aria tugurehete guku muthi tukiaria ciigie county ya Nairobi, na ni undu tuguthii na mbere gwikaga mahinda kwa mahinda niguo tugakimurika o county niguo tukimenya uria mwigaririre wa maundu rathii na mbere. Ni tuwe kwi maundu tutanahutia gikaro giki no tugagibanga ringi ihinda-ini ritari kuraya kana mwaka utathirite niguo tugikorwo tukimenya ona maria twaririria maria MCA mauga mareka kana marabanga ni magukinyanirio. Ngakwendithiria miaraho miega mwiroreri ni njeta Kate.
Muthoni nĩ ngatho Kate Muthoni na nĩ ngatho ageni aitũ arĩ othe tuma nao thĩinĩ wa studio citũ nĩ makĩte toguo ũga ndĩrona mũndũ wĩtagwo Rachel Jones kuma Eldoret arauga magacoka rĩngĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ yathira mĩeri ĩno ĩrĩ yathira ĩno mũraheire gavana mũgacoka mũtwĩre marĩa mweranire na marĩa mũrahingirie Wanjeri nake arakiuga kũrĩa mwĩhoko Simon Mwangi agakiuga arĩ mĩtambo-inĩ ngatho cia mwanya arĩ othe matwarithia na mbere tabarĩra ĩno andĩki aitũ a mohoro director witũ gwĩtwo Masi Karo Kinyugo no ukiuma producer witũ na Lincoln Jogu nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno na gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuo wa Boci thiĩ na mbere nginya gũtwandĩkĩra hau kana nĩ county ĩrĩkũ ũngĩenda tukorwo tugicera nĩ county ĩrĩkũ ũngĩenda tumete gũkũ mũkorwo mũkĩmathikĩrĩria nginyanagia na hau tumatige moko-inĩ mega mao na gathoni wanje here niĩ njĩtagwo Ikuo wa Boci